Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono. Bwana asifiwe. Amen. Ega itu turacokeria ngatho ni undu wa gutuma tuone Sunday ingi. Nitukwambiriria githomo gitu gia kere na rwimbo rwa hindi iria Isiraeli manyititwo migwate. Praise. Manyiteto memigwate Ariama manyitete Maneraga Toinera inyembo iria Wainagira Kaiwanyu Edera Mwana Motokenie Kaimota Engaiwito Twala magongo na majino mbele yake Soge kongo ya gera nikumenya tuliole Twaotatia kumuinera twikobo Kai mutae Gaiwito Mutimo ima Kai mutae Nigongona nile moyo Twaotatia kumuinera twikobo Jimbo sianga iwito Twasinaga ile uira Anyama tonyorora Yamamenye Wone muru wa mundo Olete ni mwole Totire na igai ya ukombo Kai mutoe Kai wito Motimo inywe Kai mutoe Uriatalie Nibosya Kai wito Nigongona nile moyo Twaotatia kumuinera twikobo Ihingo ciaku ireturaga ihingoretwo itirehingagwo muthenya ona kana utuku nigetha andu makurehagire utonga wa ndurire ona athamaki acio marumanirire mutongoro Jehova thini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwatia na twambararia ritwa riaku turagucokeria ngatho mwathani ni tondu ni kiumia kingi twari guku baba na ni watukinyithia Sunday ingi baba tuke twambararia ritwa riaku na tugutie Ngai ambukira ngumo no goci gaturumika uthingu ni turetia presence yaku service ino baba reke tukiambiriria okoro hamwe na ithwi na ni thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahe na twacokia ngatho. Praise and worship. Karibuni. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nipungie mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo. Ndendo geithio cio ngiwe hakuhi nawe mwire karibu katika ibada. Mwire ni kiumia kia makindu. Mwire ni kiumia kia makindu. Nigetha tugoshe mwathani wa theru. Tondu uguo niguo endaga. Pigia Bwana Yesu makofi. Tugoshe mwathani wega tukimukunguyagia. Tondu niwe turainira. Twende makofi kwa Bwana Yesu.
Tuhorere Jesu rohe mtu wega ũguo. Horera Jesu rohe wega ũguo. Makofi kwa Bwana Yesu. Nĩtagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩtagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩtagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie. Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Rũgĩra Jesũ wega. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkiri ũyũ ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkiri ũyũ ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkiri ũyũ ngiri ikũmi. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya wĩ Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkiri ũyũ ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũkiri ũyũ ngiri ikũmi. Ũguo nĩguo Ngai ekaga guoko gwake. Nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani
Inde ugega tia korosito Ende wega yuria tureda Iria inene ria kuonire Yorodani yako igwe gicoka thutha Waragiria iga rikaima mai andu aku makanyua Ende wega yuria tureda Niwe wari na ngari werũ-inĩ Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue Niwe mũthundũri wa ithima werũ-inĩ Ende wega yuria tureda Iria inene ria kuonire rĩkĩũra Yorodani yako igwe gĩcoka thutha Waragiria iga rĩkaima mai andu aku makanyua Ende wega yuria tureda Miaka mĩrongo ĩta Israeli marĩ werũ-inĩ Moikiathirire Nyamũ ciao ikiatarũkire Ĩni mũũmbanĩrĩri Ũgakania mĩtĩ ya mũtitũ Ende wega yuria tureda Iria inene ria kuonire rĩkĩũra Yorodani yako igwe gĩcoka thutha Waragiria iga rĩkaima mai andu aku makanyua Ende wega yuria tureda Shangilia Bwana Tuda waduma yothe Nikũgĩa gũtheri Kĩrĩro nĩ gĩotuko Rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno Marigĩrĩrio mao Na mĩtũrĩre yao Kagĩrĩra thutha-inĩ Mbarathi nĩiraragĩrĩria Nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ Na ũhotani wothe Umaga kwĩ Jehova Ĩniĩra rĩothe atiku Marigĩrĩrio mao Na mĩtũrĩre yao No ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Thabine yote mai Tondũ nĩakuĩte Ũrĩa warĩ mũthingu Rĩothe athingu Marigĩrĩrio mao Na mĩtũrĩre yao No ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Marigĩrĩrio mao Na mĩtũrĩre yao No ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Kikosa Nimeyate tigane wenigeraina Kwa maete teroro digetoria Nini koroga roga Nemoinera jeso Todone atekeira magegambia Utiliore maga Mori wa juda Ejo gombo inera na gekeno
mũrũthi wa Juda, nĩkagombo imera na gĩkeno. Hallelujah, makofi kwa Bwana Yesu. Idanagerera mĩkuru ya mathĩna, arakana na tamakariganĩria, tũrĩ wandirikana ngoragwo nawe. Yesu, tondũ nĩ andĩkĩire magegania, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkagombo imera na gĩkeno. Ndaririkana kũrĩa we ũndutĩte, nĩkũmenya kũrĩa Baba wanakĩra, nĩkũka ũrutana tena yothe, nĩkũrũgarũga kĩmwĩkĩra Yesu, ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkagombo imera na gĩkeno. Ruka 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 nĩkũrũga rũga nĩkũrũga rũga. Eni nĩkũrũga rũga. Receive adoration in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Come on, worship Jesus. Fungua kinywa chako, mwabudu Yesu. Abudu Yesu. Father, we thank you, Jesus. We give you glory. Shena na na mayanda la bo shata. Nada yagai. More than a song. Ato pirenegela to more than yagie. To ti more than yagie ne maodo maria kete. To ti more than yagie ne maodo maria egoeka. To more than yagie todo wanegai. Oh, we worship you, Lord. Erakayanda la bosha na mayanda. We worship you for who you are. We give you glory, Jesus. Come and worship him. Erakayanda re bosha te aladiala. We love you, Jesus. We exalt your name. In the
the beauty of your holiness, oh God. Abudu Bwana, abudu Bwana. Usitishe chochote, mpende Yesu, mpende Yesu. Ayala mashande beke shanana. We love you, Jesus, we give you glory. Ayala mayande bakosa tayaladia. Come on, worship him. Worship him. Kama umeketi na hauko mgonjwa, usimame tumuheshimu huyu ambaye aliumba mbingu na nchi. Tumuheshimu, the creator and the sustainer of the universe. Come on, worship him. Yera kayandere bosh ananaya. Ile kayandere bosh ananaya. Yera kayandere bosh ananaya. Oh, we give you glory, Jesus. Yera kayanana mashata yaladia. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. There is no other God like you. Shanana namayanda. Kigo kya gai kera ugaterere. Ate gai nego saria arasaria. Aria mego modhathaya. Namana roho. Namana roho. Namana roho. Higora kanua gaku. O modhathaya namana roho. He is seeking for the worshippers. He is seeking for the worshippers. You are the Holy One of Israel. You are the great I am. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. Who is like you? Who is like you, Jesus? Maodo makero rema mahana orimo kori aria marora no kiugo giake kirauga atiriri negocaria aracaria aria magomothathaya na manaroho. Oh God, we worship you. There is no other God like you. No one can help you to be God. You are God all by yourself, and you deserve all the glory, Jesus. You deserve all the glory. Come on, church, worship him. Come on, church, worship him. Worship him. Jesus, I want you to see him. I want you to see Jesus, even as you worship him. And this afternoon, we join the 4 living creatures. We join the seraphims. We join the cherubims. We join the 24 elders. And we cry holy, because our God is holy. Ah, Shaddai. Jesus. Gotire egayo kitawe. Gotire oh kitawe. Gotire egayo kitawe. Gotire hallelujah. Gai oh kitawe. Deda mwone. Deda origanerwa neruo. Deda origanerwa ne mathina. Ne toto totimothathaiagia ne maundu maria ekite. Totimothathaiagia ne maundu maria egwika. Totimothathaiagia ne maria ageka next year. Tomothathaiagia tondu we ne Ngai. O ihinda riri ndirenda mwone no mwire gutiri ukitawe. Gutiri ukigananio nawe. Oh Rima Shadaba. You alone are God. You alone deserve all the glory. Shadadabosh. Riananaya. Mwone, mwone, mwone. Origanero neruo, origanero ne mathina o mwone. Atopira tomothathaiagie. Ashadada. Gotire egaio oketawe. Gotire oketawe. Gotire egaio oketawe. Gotire
Him. Worship Him in the beauty of His holiness. Hallelujah. Otirekayo getawe. Otirekayo getawe. Otirekayo getawe. Hallelujah. Can I hear you crying unto Him? Can I hear you crying unto Jesus? Telling Him, yes, there is no other God like you. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. There is no one who can worship the Lord for you. No one can worship the Lord for you. No one can worship the Lord for you. Give Him all the glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire wiki ĩyo yathira Jehova nĩ tũgũkwambararia na tũgũtĩe mũno mwathani nĩ tondũ nĩ tũkuonete wiki ĩyo mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho mũno mwathani twĩta kanitha mwathani tũkiuga tiga nĩwe mwathani haha tũrĩ tũtingĩrĩ mwathani no nĩ hinya waku ũtũkuĩte ũgatũkinyia haha Ngai nĩ ndagĩkwambararia na ndagũtĩĩa Jehova na ndaiga wĩkĩhoti wa maũndũ mothe mwathani ona nĩ tũgũcokia ngatho mwathani ta kanitha mwathani tũkĩona atĩ ũrĩa nĩ Kezia wĩikaire thĩ harĩa mwathani ithuĩ twĩta Harris district nĩ tũragũcokeria ngatho mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire mwathani o ũrĩa twakũririe rĩrĩa twĩrĩgaine mwathani atĩ twamuona thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani nĩ tũkagũcokeria ngatho na tũkwambararie Ngai ithe wa kĩgongona tũngĩkwĩra atĩa mwathani tiga tũgũcokerie ngatho na tũkwambararie nĩ tondũ ti hinya witũ mwathani nĩ hinya waku ũrutĩte wĩra mwathani kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ rĩrĩa twagwĩtana mana kĩhoto-rĩ atĩ nawe nĩ ũrĩtũhingagĩria nĩkĩo tũrakwambararia na tũgagũtĩĩa mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aku mwathani nĩ mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũmahete wiki ĩyo ĩrathirire mwathani ũkamahe indo ciao cia kũrĩa mwathani tũtiguĩte mũndũ akiuga nĩ mũhũtu mwathani no nĩ tondũ watha ciaku nĩ ũmekĩire wega Ngai nĩ wega nĩ mwathani nĩ tondũ ciana citũ nĩ irathomire kuma Januari mwathani na rĩu nĩ ikinyĩte handũ ha gũthiĩ kũhinga cukuru mwathani nĩ ũmekĩte wega mwathani tũtiguĩte ũru ona ũmwe mwathani no nĩ ũtwĩkĩire ciana citũ maũndũ manene mwathani nĩ twagũtĩĩa ona thikũ icio megũikara mĩciĩ na ithuĩ mwathani tuĩka wa kũmeka maũndũ manene mwathani tuĩka wa gũtũma matĩĩa aciari ao mwathani thikũ icio nĩ tũkoragwo tũkiuga mwathani tiga mwathani nowe ũngĩgitĩra ciana citũ ithuĩ tũtingĩhota mwathani no wega waku nĩ ũtũkinyagĩria mwathani ũkamagitĩra na thayũ mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwathani wa worship ĩrĩa twĩnayo mwathani tuĩka wa gũtũhe hinya mwathani ũtũhe thayũ wa gũkorwo tũgĩtungata na ma mwathani ũtuĩke Ngai mwega mwathani ithuĩ tũtigũgũtungata na ũhinga mwathani tũgũthiĩ na roho waku Ngai nĩ tondũ we nĩwe ugĩte ũguo mwathani tũkwambararagia hĩndĩ ciothe mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkwambararia hĩndĩ ciothe mwathani ona kiugo kĩrĩa kĩrĩheanwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ mwathani twakũria mwathani ũkorwo hamwe nake mwathani mũtungate mwathani o ũrĩa wothe ũngĩhota mwathani reke kiugo kĩrĩa ekũrekereria mwathani gĩkorwo gĩa kũhonia mĩĩrĩ itũ mwathani ona ngoro citũ ikorwo ci cia kũhona mwathani nĩ twagũgĩgũtĩĩa mwathani ona kĩhutio na ũrĩa ũngĩkorwo atekũigua mwĩrĩ wega mwathani muonekanĩre no mwĩkĩre hinya mwathani tĩ athuria kanitha mwathani o toguo tũmatĩĩte mwathani mahe hinya mwathani magĩtongoria kĩgongona gĩkĩ mwathani monekanĩre no mongerere hinya mwerũ mwathani nĩgetha makoragwo ũndũ mega ma gũtwĩra mwathani wameka wega mwathani ona mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama mwathani nĩ wega mwathani ona nĩ mũtungatĩri witũ mwathani nĩ tũkũmuga mwathani o kũrĩ arĩa agĩtungata mwathani mũhe hinya mwerũ mwathani muongerere ciugo cia kũhe andũ aku Ngai nĩgetha kiugo gĩaku gĩhote gũthiĩ na mbere mwathani nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ maũndũ mothe mwathani mangĩkorwo magĩkĩka ningĩ nĩ tũngĩkũmithia roho ũrĩa ũngĩkorwo
ũngĩcangacanga gũkũ rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere Mwathani, tũngĩkũria Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, tũtigakorwo tũkĩingĩrĩrwo nĩ ũcio mũũru Mwathani. Nĩ twakũhoya Mwathani ũrũgame na ithuĩ Mwathani, no twĩke maũndũ manene Mwathani. Ona wiki ĩyo tũkwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Mwathani, korwo na ithuĩ Mwathani, no twĩkĩre maũndũ mega, tuĩka wa kũihũria mĩhuko itũ Mwathani, nĩguo tũngĩkũria Mwathani, tũtigatũre tũinaga rwĩmbo rwa thĩna Mwathani. Tũkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwĩka maũndũ mega Mwathani, tũtingĩriganĩrwo na nĩ thirikari itũ Mwathani. Reke Mwathani ũkorwo wĩ hamwe nao Mwathani, mahe ũũgĩ Mwathani magĩtongoria bũrũri ũyũ Mwathani, twakũria Mwathani ũtwaranage nao Mwathani. Reke Mwathani ũmehererie ciugo icio maraikanĩria Mwathani, ithuĩ tũngĩhoya thayũ umanage thutha nao Mwathani, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhote gũthiĩ na mbere Mwathani. Nĩndakũhoya Mwathani ũtwĩke maũndũ manene Mwathani, twĩkĩre hinya Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Maki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Praise and worship. Mutigaikare the priest. Musikae chini watu wa praise. Nitũkwambĩrĩra kũina. Evangelism team ndio mtaanza kwa wimbo, and then after evangelism all men moke, all men makiinama ina ifungo igĩrĩ, harisi men matikaume nao matigwo haha nĩguo tũthare mahinda. Karibuni evangelism team. All evangelism members, naomba mje mbele na tuharakishe. Tuharakishe. Sawa sawa. Studio. Mareto ni maiga. Moria, Mariana Dorome, Israel Moabetire Dire. Gowetane tonisi, Neveira Eroreakwa, Neve Federa Yotani Wakwa. Lucia Pasikeva, Wena Waria no Modo, Wena Weno Koduga no Otani. Gowetane tonisi, Neveira Eroreakwa, Neve Federa Yotani Wakwa. Lucia Pasikeva, Wena Waria no Modo, Wena Weno Koduga no Otani. Wamusejeria rito Kimweta Iburahemu, na kimwera tene okamoigeria. Agwetire retwa, Jehova Shaddai, ogwane kuga moikia waireko. Gowetane tonisi, Newe irahiro riakwa, newe bendera ya otani wakwa. Lucia Pasikeva, Wena Waria no Modo, Wena Weno Koduga no Otani. Ezekieli akirara Uhoro wa itura, ya ciana cia Jakubu ũrĩa rĩgakwo. Oigire itura, rĩu rĩgetwo Shama, ũguo nĩ kuga Jehova arĩ kuo. Na gowetane tonisi, Nĩwe irahĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũtani wakwa. Lucia Pasikeva, Wena Waria no Modo, Wena Weno Koduga no Otani. Mutamaki wa hari, agevile duage wetayawe. Ubone takuga, Ngai wa Israeli, yarehe ciana ciake Otani. gowetane tonisi, Nĩwe irahĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya Otani
ũrutani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na ũmotho wena wendo kũnduga na ũhotani rĩrĩa mbara nene niĩ akĩngetheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩguĩ watĩrire mwana tigakorwo nĩ hinya nĩũmarorithirĩkĩtie na ũgĩta rĩtwa ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa na ũmotho wena wendo kũnduga na ũhotani. Andũ evangelist magĩikara thĩ kuma ofisi na RCC yothe nĩ tũramwelika mũhote gũka worship experience afternoon na Ngai nĩ ekũmũrathima. Karibu. Arume nĩ tũke arume othe please na akorwo ũrĩ mũndũrũme ndũkae gũtũiga haha ũrĩ mũndũrũme ũka wĩ mũndũrũme nĩ wĩhũyũ wĩ mũndũrũme na ũrĩa ũgũtigwo aikarĩte niĩ no ngũmũgĩra ndĩrona mũndũrũme harĩa mũrĩithi ndĩrakuona twĩna bata na arũme mũno he mũndũrũme ũrona andũ he mũndũrũme wĩ harĩa he mũndũrũme wĩ hau macho-inĩ ndĩrona mũndũrũme hau yes tikĩrai arũme gũka yes good hini Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi. Dae otuo wĩra wa gwĩtana arũme. Thank you patron. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Situpigie wanaume makofi. Hĩndĩ ĩrĩa wona andũ arũme me nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo nĩ kiuga security is enough and it's very tight. Koguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa boy child. Twĩna programs iraran, very strong programs na ikoretwo kuo every Thursday. Mũndũ wothe warĩ kuo Thursday kenyone Thursday. Imagine this is just a very small number ya arĩa marĩ kuo. Twarĩ athuri makĩria hakuhĩ 50 na maroka nĩ ũndũ wa programs icio. Niĩ ona ngĩaragĩria kanitha nĩ ngũ plead na athuri Thursday kuma 6:30 kinya thaa 2:30 those programs msimiss. Koguo nĩ kũmwarika o harĩa ũgakorwo harĩa ũrĩ ũkai tondũ twenda gũteithia mũthuri. Koguo mũthuri waku angĩkorwo arĩ mũciĩ harĩa arĩ nĩ wega kũmwĩraga Thursday nĩ oke gũkũ kanitha-inĩ because twĩna evangelist wa kuma kũrĩa ũguo PCA Unity na nĩtũrateithĩka. Arĩa marĩ kuo nĩtũrateithĩka. Gĩthomo kĩarĩ kĩega. No mwe encourage athuri angĩ gũka. So please if you are not here on Thursday angĩkorwo nĩ ũgoka nyonia. Angĩkorwo nĩ ũgoka Thursday oya guoko igũrũ. Oya wega. No cio nĩ mwĩhĩtwo oya. Oya guoko. Program ici ingĩran wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ, wiki ithatũ, mweri mũgima. Manginya mĩciĩ nĩ mũkuona changes. Because we want to create the man that God intended. Hallelujah. Athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo twĩkai ta Joshua na Nũni. Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai arĩa othe tũrathiĩ rũgendo twaingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ nacio cia kũmateithia rũgendo. Nũni Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe ithuĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ nacio cia kũmateithia
gũteithia rũgendo. Ni Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe atĩ tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Akĩamũcia akiuga mũthenya ũcio, anake nginya airĩtu makaringĩkaga nĩ nyota, magakwĩragĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe ithuĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ, ona inyuothe mwarega Ngai. Makameha mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka nĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ wĩiga. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Twana kĩrĩkanĩro nĩcio ngona itimũ mbara-inĩ, no rĩrĩa tũgakinya igũrũ ithuĩ nĩ thũmbĩra tũhe muoyo. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Haleluya. Pigia wazee makofi. Harisimen mũtigaikare thĩ. Harisimen mũsikĩti tafadhali. Harisimen mũtigwo nĩguo mũtũinĩre. Na Ngai wa muoyo arathime athuri acio othe maina hamwe na Harisimen. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa nakũra magathera ta njata otaya noguo magathakara manage make akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa nakũra magathera ta njata otaya kĩwarie magathakara manage ndungata ici mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata otaya kĩwarie noguo magathakara manage akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa nakũra magathera ta njata otaya kĩwarie Thank you, Elder na Harisimen nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũtuĩte itua rĩa gũtũrwo mwaka mũgokaga kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani. Ndiũĩ nĩ maita maigana, nĩ kuota Elder witũ ũrĩa mũbangaga mũgokaga maita maingĩ, mwaka maita mana kana maita matatũ. Ngai twarwo mũrathima na mwĩke wega, tũkũmũhoera wega wa Ngai ũmũigane na indo ici mwarehe nĩ ũndũ wa gũtĩĩa Ngai wanyu.
Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Kanitha tũrũgame. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũtũkĩririe na wona nĩ wega Mwathani tũke tũkũinire tondũ nĩ wĩkĩte wega. Ici ndungata ciaku Mwathani cia Harisi Men mena eroda wao Mwathani nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kĩrĩa Mwathani watũheire. Mwathani kĩrĩa gĩũkaga Mwathani gũtũtheria kĩrĩa gĩũkaga gũtũtetera na Mwathani moka na indo nyingĩ iria Mwathani makũrehere. Mwathani wa matu-inĩ we ũmbaga andũ aku na ũkamateithia. Ndarĩria ndungata ici ciaku Mwathani thĩinĩ wa Psalms 22:22 ũroteithũra Mwathani ndungata ici ciaku ũromateithũra Mwathani mathĩna-inĩ mothe ma magui marĩa Mwathani mangĩũka mũtũrĩre-inĩ wao nginya thũ ciao. Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrorũgamaga nao. Tamariria thĩinĩ wa Psalms 43 mũhari wa 5 ngoro ciao Mwathani tikanainame. Tũra Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũmekĩte wega no marathime. Tũra Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũmekĩte wega ici ndungata ciaku Ngai. Nĩ twamarathima Mwathani na twamendithĩria Mwathani gũtũra makwendete hingo ciothe. Mĩtũrĩre yao Mwathani moko-inĩ maku Ngai. Family ciao Mwathani moko-inĩ maku Ngai. Mawĩra mao me moko-inĩ maku Ngai. Tũra mendete Mwathani. Twamahoera afya njega Mwathani mbere yao. Twamahoera gũtũra kũingĩ Mwathani na gũtũra makwendete. Twakũmahoera Mwathani Ngai matu-inĩ matũre Mwathani nyũmba ĩno yaku Ngai. Mĩrimũ yothe ya ngoma Mwathani Ngai matu-inĩ ĩgĩcema ndungata ici. Twamĩtia kĩgongona-inĩ na twamĩkanyaga na twamĩagithia kĩene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani wa matu-inĩ meke wega. Matũre makwendete nĩ tondũ wĩ Ngai wao. Igua mahoya maitũ nĩtwagũthaitha na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru andũ a Ngai mauge amen. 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 Nĩtũmahũrĩre irũhĩ wega. Thaa ici nĩ Naomi na Lucy. Naomi na Lucy mũtũinĩre. Bwana asifiwe. Hallelujah. Shoke igwoko na thutha. Ngeithiai. Thank you very much. Wabene gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga nĩekĩte. Thank you elders. Thank you chairman. Hũrĩrai chairman witũ rũhĩma. Thank you. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ndũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Evangelism team mũtongoretio nĩ patron wa Marũkĩ Sarah nakupenda mama. Thank you. Nĩ gwĩtĩkĩra njoke ndungate kĩgongona gĩkĩ. Njĩtagwo Naomi Wambui na Lucy karibu sana. Wakuma haha Kayole PCA na ndĩ mũinwa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Ndirĩ mũgeni gũkũ na ndoka kuga ti tawe ũrekagio. Tũtikarekie Ngai ũyũ nĩ tonekĩte maũndũ ma magegania YouTube Naomi Wambui tuge ti ta Ngai ũrekagio. Tũtikarekia Mwathani. Hallelujah. Orere Jesu makofi. Hallelujah. Ilakorekia Ngai. Otora mwaku. Neina mereire iromo ciakwa gĩthima gĩakwo kĩnyotora. Nethago andũ gũikara thĩ ũmũkio kĩhe thayũ ta igai.
God bless you. Welcome, my sister. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you happy to be in the presence of the Lord? Jetagwo Lucy wa Geshi wa Chineke. Ne honokete Jesu ni mwega. And I want to thank God Almighty. Nikuhe hinda riri guka guku nigetha ndimuthathaie because He created all of us to worship Him. And I also want to thank God because of the leadership of the church. Thank you so much for having me. And I'm so blessed. The praise and worship team is just amazing. My sister Naomi, oh my goodness, the sky is the platform. You're going far in Jesus' name. Hallelujah. Nyinete nyimbo nyingĩ nĩ nyinete Chineke, nĩgana mũĩ Chineke. Kai nĩ mũĩ Chineke. Thamaka Jesu thamaka nĩ mũĩ. Na rĩu na ndĩna rwĩmbo rwerũ nyinete ruretu ukai tumuguce uyu urahotanĩire kuma kwĩ mĩrũthi. Na the woman of God, you've really blessed us. Na rĩrĩa ukugaga tuoneka andũ matimenyaga ta tugereire handũ. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũgano rwakwa harĩa Ngai andutĩte. Kana gakwa kena 2 months. A true story. Gagĩpass and nikainuka kama mama kama Deborah. And I raised my child. Before nifikirie kwenda hospitali mochari, nikasema si Biblia inasema ile roho ambayo ilifufua Yesu kutoka kwa wafu inaishi ndani yetu. And I used that word. And my girl is now 3 years. Deborah. Her name is Deborah. I wish we may know the power that we carry. Tunabeba nguvu ya kufufua. Bible says that we are gods. We are spirits. We can speak na vitu zifanyike. Deborah was 2 months. Today she is 3 years. So unaweza fufua kila kitu ambayo inakaa imekufa. Kogo hende yo kana kauga pasete ne maundu ndageragera maundu marito muno. Na riria ndahotire bare o tondu ndamehotire. Ngai arahe rwimbo ruru. Ni nyinete nyimbo nyingi ne thiurukite mabururi maingi. No gutire rwimbo ndaciara ta ruru. Hakuna wimbo nimewaiza kama huu. Nilikuwa kwa shimo mbaya. Singejua vile nitatoka. So rwimbo ruru ni wira wakwa. So he rwimbo ruru reto ukai tumuguce. Uyu urahotanĩire. Na nĩngenire kuona Mama Shiro. Ndarĩ mũthigari wa GSU. I used to guard the president for 7 years. Then I resigned because I needed freedom to serve God. I'm now out for 14 years. And God has been faithful. Hallelujah. So give me the song ukai tumuguce. Uyu urahotanĩire. Ucio nĩ wĩira wakwa. It's my testimony. We serve a mighty God. Is it ready? Ukai tumuguce. Uyu urahotanĩire. Mĩrũthi yo ndĩramenya ĩrang'ang'ana nawe ndĩramenya. Mũrũthi wa Juda atũire thĩinĩ waku. Hallelujah. Is it ready? Yes. Tupe sauti. Arua gacio de na mana kahota ne wo thikaga marima
ritho rĩake njĩra ciao ikagĩa nduma no tenderũ nĩ mũthaka na mwana wa mũthamaki atũmaga manyitwo nĩ gĩconoko arĩa macaragia muoyo wakwa akamahũndũra matururĩirwo Jehova kauga ũyũ nĩ wakwa ndethurĩire ona mbere ya thĩ kũkũ ũkaitwo mũgoci ũyũ ũrahotanĩire gatagatĩ ka mĩrũthi tondũ mĩrũthi ona ma ndĩramenyaga mũrũthi wa Juda tũraga thĩinĩ wakwa ũkaitwo mũgoci ũyũ ũrahotanĩire gatagatĩ ka mĩrũthi tondũ mĩrũthi ona ma ndĩramenyaga mũrũthi wa Juda tũraga thĩinĩ wakwa Jehova arauka thũ nĩigayũkanaga na gatũma itukanĩrwo coka njĩra makahurunja njĩra mũgwanja nĩrahũkĩtio kaitũmo-inĩ rĩo thutha wa nduma nene nĩarandeheirio ũtheri na rarehe kĩambĩrĩria kĩerũ aragiria thũ ciĩtĩĩa cikiugaga nĩtweka ũrĩa na matũrendaga ũkaitwo mũgoci ũyũ ũrahotanĩire gatagatĩ ka mĩrũthi tondũ mĩrũthi ona ma ndĩramenyaga mũrũthi wa Juda tũraga thĩinĩ wakwa ũkaitwo mũgoci ũyũ ũrahotanĩire gatagatĩ ka mĩrũthi tondũ mĩrũthi ona ma ndĩramenyaga mũrũthi wa Juda tũraga thĩinĩ wakwa ũkaitwo mũgoci ũyũ ũrahotanĩire gatagatĩ ka mĩrũthi tondũ mĩrũthi ona ma ndĩramenyaga mũrũthi wa Juda tũraga thĩinĩ wakwa ũkaitwo mũgoci ũyũ ũrahotanĩire gatagatĩ ka mĩrũthi tondũ mĩrũthi ona ma ndĩramenyaga mũrũthi wa Juda tũraga thĩinĩ wakwa Hallelujah. Hallelujah. Aragiria thũ ciĩtĩĩa cikiugaga nĩtweka ũrĩa na matũrendaga. Hi, this song now. Hey. Tumpigie makofi tumuhurire ruhi rwega mambo bado ĩro ũcio ũngĩ mambo bado kwĩna kĩndũ kĩretwo afo afternoon of worship tero ũcio ũngĩ onawe wĩrute kwaria gacenyi afternoon of worship koguo tũcoke ithuothe hii ni kionjo karibuni wanakwaya wetu
habari za Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Kuhubiri napenda kwa hali na mali, mwenyewe nimeonja, najua ni kweli. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri mambo ya ajabu, na tukiyafikiri yapita dhahabu. Kuhubiri napenda yaliyonifaa, nami sana napenda hayo kukwambia. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Ndugu yangu mpendwa, kwa vipaji vyetu na pia kwa talanta tuwavue watu, ndilo jukumu kuu alotupa Yesu, kutangaza injili duniani kote. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Bwana, upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, wingu hili lina guruma, bandari si karibu. Hali yetu fikiri, kwa nini kulala? Twafa maji yawe ni kaburi, wokovu la hapana. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia.
mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Mambo pia vyamsikia, tulia, tulia. Mambo pia vyamsikia, tulia. Bwana, nimezima moyo, hamu yanizidi tu, ninasumbuka roho yangu, uniokoe Bwana. Dhambi nyingi na uovu zitanizamisha, Bwana wangu upesi ni wewe, utakayenitosha. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia, tulia. Kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Mambo pia vyamsikia, tulia, tulia. Mambo pia vyamsikia, tulia. Sasa hofu imekwisha, ni shwari baharini, jua letu tena linang'ara, utulivu rohoni. Kaa nami ewe Bwana, nisiwe mimi tu, nami nitafika bandarini, ng'ambo niko nafuu. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia, tulia. Kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Mambo pia vyamsikia, tulia, tulia. Mambo pia vyamsikia, tulia. Mambo pia vyamsikia, tulia, tulia. Mambo pia vyamsikia, tulia. Wow, makofi makofi kwa wanakwaya wetu. Mungu awabariki sana wanakwaya wetu. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩhoerwo ciana citũ, aciari marehe ciana ituĩke cia kũhoerwo. Elder Jane, karibu. Watoto wakuje na wengine waletwe. Studio tuwekelele wetekio. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu.
Studio, we're waiting. Kanisa tusimame. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũroke wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Miriamu wagĩire ũhũthũ wa Roho Mũtheru akinyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akiuga akiuma kũrĩ akuo. Mwathani wĩtĩkio-inĩ ũcio nĩguo tũkwenda kũhitha ciana citũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya ũtũhete ta aciari, ũgatũhe kĩheo kĩa mwanya ta kanitha. Nĩ tũkwenda kuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aciari aya marehete ciana nyũmba-inĩ yaku, tũkahoya ũngĩtuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega na kũmatongoria. Tũkĩmenya kwĩ ciana ingĩ cirĩ kĩrathi gĩa church school igĩthoma hamwe nawe tũkũmaturanĩra marĩ hamwe na tũgakũhoya maikarie thayũ-inĩ waku. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ cukuru ciarekeire kũhingwo, no tũkũhoya thayũ waku igũrũ rĩa ciana. Kũrĩ maũndũ maingĩ marekĩka makahuohia ngoro citũ ta aciari hĩndĩ ĩrĩa tũkuona cikĩnyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona cikĩũragwo nĩ igĩkwa maũndũ nĩ arĩa twendete. Tũrenda kũhitha ciana ciothe cia bũrũri ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Haviri. Na rĩu gũthiĩ na mbere tũkaria ũhotani igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Ona arĩa tũtigagĩra magĩtũrerera ciana Mwathani, tũkahoya ũkamaheaga wendo na ũmenyereri, makĩmenya nĩwe maratungatĩra hĩndĩ ĩrĩa magũtungata ciana. Oria thakame ya Jesu igũrũ rĩa rũkenge rũrĩa rũnini mũno na ũrĩa mũnene mũno. Ona angĩ marĩ manda-inĩ cia aciari ao na angĩ maratanya kũgĩa Mwathani, twakũhoya ũmahe nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũheani. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, twauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na iria ingĩ cirĩ cikaro ici cirĩ irathi-inĩ na arĩa ona marĩ mĩciĩ-inĩ itũ na arĩa marĩ bũrũri wothe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. You're blessed. Amen. Ciana iria nene no itwarwo Sunday school. Mũtigaikare na ciana aciari, mũrekererie ciana ithiĩ Sunday. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkuga tũkĩanĩrĩrwo maũndũ. Karibu Elder Kim. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Utikĩngeithio. Amen. Nĩngwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha our chair and the leadership of this church kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ na kĩa mũthia wa mweri wa gatatũ. Karibuni sana. Karibuni sana. Arũkĩro cio mũrigainie mwĩre wĩ karibu mũno. Thank you. On the same, tungetaka kutambua wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Labda uko pale, wewe ni mgeni siku yako ya kwanza, tafadhali simama tukukaribisha vizuri. Arĩa maregenie tu matugeneire muthenya wa ũmũthĩ maetikire kũrũgama. Ndona twina mugeni haria, tuko na wageni na waona. Asante, karibuni. Kwaya tuwakaribishe. Tuwasalimie hivi. Asante sana. Tuketi.
wageni wetu angĩkorwo nĩ mwakenio nĩ ithuĩ na nĩ mwaigua no mwende gũthomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, wona twarĩkia gĩthomo haha thutha he mũrango wĩ hau, no wone athuri a kanitha na nĩgetha mwaranĩrie na wĩkĩre mabuku-inĩ ma kanitha. Ana angĩkorwo wokĩte tene na ndũrĩ weyandĩkithia, it is your high time ũke na haha thutha na nĩgetha ũtuĩke member wa kanitha ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa twamwĩrĩte mũthenya wa Sunday nĩ tũgũkorwo twĩna afternoon worship hwaĩ-inĩ thaa 9. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgũteng'era tũthiĩ twethe kanyamũ tũngĩrũma coke tũke hwaĩ-inĩ thaa 9 nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe hamwe. District nĩ cigũcemania briefly Central, Komarok, Bahati, Ebenezer, Bethel, Halisi, Baraka, Shalom. Briefly nĩgetha maheo time ya gũthiĩ kwĩharĩria nĩgetha macoke thaa 8. Na angĩkorwo wĩ hau, the LCC nĩ mekwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kana gũ support our afternoon worship mũthenya wa ũmũthĩ. Makauga nĩ tondũ wa indo cianyu na kwĩrutĩra na indo cianyu mũrorathimwo nĩ Ngai. Ugai amen. And maybe you are there na no kodrai na kamweke ga kũnyitĩrĩra wa worship afternoon ũmũthĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa bahasha yaku hena development na 10 bob. Koguo no ikie your support hau na Ngai nĩ ekũkũrathima. From the health board desk arĩa mejute nĩ marũgame nĩ Lea Wakaraja na Mother Gĩkonyo. Nĩ acio marũgamĩte in case ũngĩigua na mwĩrĩ waku ũgĩkũgia no umone na nĩ ũgũteithĩka. Thank you. Nĩ tũramwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna gĩathĩ on 1st of April na rĩu nĩ gĩcenjetie, tũtigakorwo na gĩathĩ wa 1st ka tũtigakorwo na Holy Communion on 1st, na mũthikĩrĩrie tondũ ũgakora angĩ nĩ mokire. The Holy Communion has been postponed ginya Sunday mweri 5 in between the services. Gatagatĩ-inĩ ga Gĩthũngũ na Gĩkũyũ nĩho tũkarĩra gĩathĩ kĩa Easter. From the JPLC desk nĩ maratũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ mũthenya wa 16th of May 2026 nĩ magakorwo na ihinda rĩa kũhanda mĩtĩ ta gũkũngũĩra Easter, na group ciothe na andũ othe members othe nĩ marerwo marĩ karibu mũno. Nĩ mũthenya wa Saturday 16th of May na every group nĩ marorio metikire at least kũruta representatives a group nĩgetha manyitanĩre hamwe na Komarok School mahande mĩtĩ mũthenya ũcio wa 16th of May 2026. And everyone ũrĩa ũga participate nĩ aroria atĩrĩrĩ aga support na ciringi 200 iria ikarũgamĩrĩra kũgũra mũtĩ ona ka snack karĩa mũkahũthĩra mũthenya ũcio. Bwana asifiwe. Tu hamwe. Ndĩna marũa na nĩ ngũthoma ma Thanksgiving. Mũririkane twĩna Thanksgiving tiga Sunday ĩno ĩroka mweri 5 ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 12. Rauga atĩrĩrĩ, receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. We are pleased to inform you that on Sunday, April 12th of 2026 has been set aside as Thanksgiving Day. This will be special time for us as a church to gather together to thank God for his goodness, protection, and provision here. We encourage each member to participate, to prepare their heart and come with gratitude
as we offer our thanksgiving to the Lord through worship, prayers, and giving. Let us be reminded of the psalmist words. Give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. May the Lord richly bless you as you prepare to bring your thanksgiving that day. Yours faithfully, Elder Joseph Gujiri, the session clerk. Family ya Beth Jack, mko simama? Yes. On behalf of the Beth Jack family, dear Sosiani Church, neguthoma kadi haha matutumeire for appreciation. We are writing to express our deepest gratitude for your incredible support during the burial of our mom. Your prayers, comforting presence, and help during such a difficult time meant more to us than words can express. We are grateful for the love you showed our family. May bless you all. This is from Beth and family. Asante getiriha. Hari mundu augire atiriri that anger opens the mouth and shuts the mind. Anger opens the mouth and shuts the mind. Ugo ni kuga atiri na gikuyu gigeria. Marakarari matumaga mundu akiatia mahinguraga kanua etigo marakara mahinguraga kanua mageka atia makahinga meciria ugo ndi kuga atia mundu arakarari aragia muno akaria matuhuhu ategwiciria kana tiguo therefore kugeria muno uri ungihota wage kurakara tondu no ngiririkana kaundu waneka riria wari murakaru wacokaga guthie gwiciria no nie njikire uguo ngai aturathime na twike wega itagwo Kimani Joseph nimeokoka. God bless us. Amen, amen. Asante Elder Kim ni gututhomera wega uguo. Riu tuguigwa mathomo maitu meri marumaniriire. Ithoma ria mbere ri kuma ibuku ria Ezekiel 11 kwambiriria 1 nginya 13 tuthomerwo ni Frank Washira. Ithoma ria keri ri kuma Mathayo 16 kamuharika 18 tuthomerwo ni Ezekiel. Karibu Frank. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Ngoro yakwa nikiritwe ni Mwathani. Otogutwero tuguthoma kuma ibuku ria Ezekiel. Ezekiel 11 murango wa 11 kuma muhari wa 1 nginya 13 na giko ni mukinyite hau no tuthome na nitukurathimo. Ona ningi roho akinjoya na iguru akirora kihingo-ini kia nyumba ya Jehova kia mwena wa irathiro o kiu kirorete mwena wa ucio wa irathiro na atiriri hau muromo-ini wa kihingo kiu hagikorwo hari andu 25 na thiini wao ngiona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benania wa Bania na mari anene a ruriri nake akinjira atiri muru wa mundu aya nio maguthugundaga waganu na nio mahotomagia macira itura-ini riri ningi nio maigaga atiriri ihinda ti kinyu nitwiyakire nyumba itura riri nirio nyungu ya kuruga na ithuĩ ni twinyama tondu ucio ratha uhoro ukumakonie we muru wa mundu ratha verse 5 gicoka ngiyurwo ni roho wa Jehova nake akinjira atiri aria uge ati Jehova oigite uu niguo mugite inyue nyumba ya Israeli ni undu ni njui
maundu maria mucoranagia meciria-inĩ manyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo maiyũre nja-inĩ ciarĩo. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ: andũ anyu arĩa moragĩtwo, o acio mũgũithĩtie gatagatĩ-inĩ karĩo nĩo nyama, narĩo itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũrugĩra. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ mũkũrutũrũrwo mume kuo. Gwĩtigĩra nĩ mũgwĩtigĩra rũhiũ rwa njora, na niĩ nĩ kũrehithia ngarehithia rũhiũ rũu rwa njora rũmũkore. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Na ngamũrutũrũra ndĩmuumie itũũra-inĩ, ndĩmũneane moko-inĩ ma andũ a ndũrĩrĩ, na ndĩmũhingĩrie matuĩro ma ciira. Verse 10, ningĩ nĩ mũkagũa mũũragwo na rũhiũ rwa njora, na niĩ ndĩmũciirithie o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli, na nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova. Verse 11, itũũra rĩrĩ rĩtigatuĩka nyũngũ yanyu ya kũruga, ona kana inyuĩ mũtuĩke nyama thĩinĩ warĩo. Ngamũtuĩra ciira o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli, na nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova, amu mũtithiĩte na mĩthiĩre ĩringaine na irĩra cia watho wakwa na kũrũmĩrĩrwo, ona kana mũkahingia mataaro makwa na maciira. No rĩrĩ, mwĩkĩte maũndũ maringaine na irĩra cia ituĩro nĩ ndũrĩrĩ iria irimũrigicĩirie. Verse 13 nĩ ya mũico. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ o ĩyo ndarathaga ũhoro, Pelatia wa Benaia agĩkua. Hĩndĩ o ĩyo ngĩgũithia ngĩturumithia ũthiũ wakwa thĩ, ngĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ngiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, anga nĩũkũninũkia matigari ma Isiraeli o kũninũkia. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na rĩtwa rĩake rĩrogathwo. Kiugo nĩ kĩrathi na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Mathayo 16 hau 18. Mathayo 16 hau 18. Erauga atĩrĩrĩ, na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, ona niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, ona igũrũ rĩa ndumba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa, ona ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nĩ wega thomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrũ rugaga Jesu we ũnyendete, tũkaribishe mũhunjia. Para
wakwa nginya tene na tene. Githima gĩkĩ kĩroruta maĩ matheru. Githima kĩa ngoro yakwa gĩtikanahunie. Githima kĩa ngoro yakwa kĩrokorwo na muoyo. Kũrĩa ndathiĩ gũkagĩa na muoyo. Kĩroruta maĩ matarĩ marũrũ. Kĩroruta maĩ matarĩ ma gũthũkia. Hera Mwathani gĩthima kĩa ngoro yakwa rĩ. Kĩroruta maĩ me muoyo. Kĩrotherũka thayũ wa Ngai. Kĩrotherũka wendo wa Ngai. Gĩtikanatherũke ngũĩ. Gĩtikanatherũke rũmena. Gĩtikanatherũke matũkũya. Jehova gĩthima kĩa ngoro yakwa gĩtungatĩra mũthenya wothe. Mũrangĩri wa Isiraeli, mũrangĩri wa ngoro citũ, rangĩra ithima cia maĩ maitũ, itikanarute maĩ marũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba nĩtwagũtĩa, nĩtwagũkumia mĩaraho ya ũmũthĩ, twaiga wĩ mũtheru gatũrũme gothingu, twakũinamĩrĩra we ũtũtigĩtie twĩ matigari maku, nĩ tondũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ, nĩtwakwenda nĩ gũtũhe rũtha rwa gũka gũgũthathaiya, rwa gũka gũkwambararia. Ti-itherũ Jehova wĩ kũndũ gũkũ, ũtugi waku wĩ kũndũ gũkũ, ũkawĩke ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuohore ũkombo, twarega gũtungatĩra twĩ ngombo, tũrera Firaũni atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ tũgũtigana thutha, ona mahũngũ, ona athuri aitũ na ciana citũ, tũgatungatĩre Ngai witũ, ona mahũngũ tũtigũtiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukenda kuoya hinya na wathani ũrĩa ũtũhete Jeremia 1:10 wa kũharagania, wa kũhehenja na wa kũmunya mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ngai ingĩ cianambararia itũũra rĩrĩ, tũkwenda kũnyita mũgwate every kind of stronghold in this area in the mighty name of Jesus. Maroho mananyita andũ mũgwate makaremwo gũtungatĩra Ngai, nĩtwamanyita mũgwate, twaiga roho wa Ngai ũthamake, ũgĩthamaka sociani, thamaka itũũra rĩrĩ, ona matũũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru mamũkĩre ũhonio, arĩa mena nguraro mamũkĩre kũhona, arĩa methe ngoro ciao ciũkĩre, arĩa matarĩ na hinya magĩe na hinya, arĩa athĩni matongio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho mũtheru wa Ngai, ngwenda kwĩhoka ũtugi waku, ndarega kwĩhoka ũtugi wa rũcinĩ, ndarega kwĩhoka ũtugi wa ira, ndahoya ũtugi mwerũ. I pray Lord for fresh anointing. Holy Spirit of God, use me Lord, I surrender. Jehova nipungue, Baba ongezeke. Wewe uliyenituma mahali hapa, sijai kuja mahali hapa, lakini najiachilia kwa Roho Mtakatifu ukabadilishe kanisa la Sosiani, moto wa Bwana ukawake. Revival ikazarike mahali hapa, viwete wakatembee, vipofu wakaone, vijana wakafunguliwe, wazee wakaokoke, jamii zikabadilike kupitia hiki kisima, katika jina la Yesu. Tweta gĩthima gĩkĩ Bethisaida, arĩa arwaru mahone, maũndũ manene mekĩke nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩndahoya ũũgĩ waku na hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũthamakĩre nĩ twagũthaitha Mwathani, twarĩrie na tũkiuma kũndũ gũkũ tũriuga atĩrĩrĩ, ti ũrĩa tũingĩrire, tũrĩ aũre mĩrigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya. Amen. Hũrĩra Jesũ rũĩ, gia Bwana makofi. Ũyũ na sifa tũtingĩmũhũrĩra macio nĩ mahũtu mararuta mĩeo. Makofi ma Jesũ nĩ ma igũrũ. Hallelujah. Muthenya wa ũmũthĩ Jerusalemu kwĩna gĩkeno, kuna shangwe na nderemo. Yesu Kristo akiingia Yerusalemu akuĩtwo nĩ kĩana gĩa bunda. Bwana asifiwe. Atumia ndĩramona kũrĩa na macuka, haleluya, na itenge mamũkĩre Jesũ. Bwana asifiwe. Nakĩo kĩana kĩa ndigiri kĩrathio na mwĩtĩo nĩ gũkua Jesũ, haleluya.
Jesu akĩinĩrwo hozana mũrũ wa Ngai, hozana mũrũ wa Ngai, akĩingĩra Jerusalemu. Tũraingĩra Holy Week ya next week ya Easter. Praise the name of the Lord. Toria jirani kana nĩ ũkuĩte Jesu. Atĩ kĩana kĩrĩa kĩa ndigiri kĩratĩo nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩkuĩte. No kĩarĩkia kũiga Jesu gĩgacokerera maica ma kawaida, ma kũhũrwo, ma kũnogio, tondũ gĩtirĩ na Jesu. We wĩna Jesu. Waiga Jesu thĩ, kwĩna thĩna mũrũ wa ithe witũ. No wakua Jesu rĩ, kwĩna gũtĩo. Wakua Jesu, kwĩna maũndũ manene. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Amen. Tukigeithie mwenzako mwĩre happy Palm Sunday. Bwana asifiwe. Arĩ ithe witũ akũrĩa Katoleki ũmũthĩ matigĩkuĩte makĩndũ. Ithe tũrakĩona nginya ngari. Bwana asifiwe sana. Ona ithe nĩtũgũcoka gũkua. Hallelujah. Titagwo Waithĩra wa Kariũki. Makĩria yothe nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnjĩta ihinda ta rĩrĩ. Na ngĩkorwo kĩndũ ngenagĩra nĩ ũhonokio. Nire kendi mwire ndegire ngweanangira kwa Ngai. Hallelujah. Na kuhonoka ti kuboeka. Bwana asifiwe. Na eno injiri nĩ njagĩrĩire na ngakenera Ngai. Ndire ndoka kũndũ gũkũ ndoka rĩa mbere na nĩ ndaigua kũndũ gũkũ kwĩna Ngai. Na ndoria atĩrĩrĩ, ũthaka ũyũ wothe andũ aya athaka ũũ nĩ mwĩnginya gũtirĩ na andũ akũrũ. Ta gĩthiĩ ũcio ũngiumĩra wĩ mũthaka. Mugikamurite biũ, ĩrĩ mugikamura rĩu mwĩkamure biũ, mũkoragwo mũhana atĩ andũ a Ngai. Ndamenya thiri angĩkorwo kĩgoco mũgocaga kĩhana ũguo. Andũ a praise and worship kwa heshima tarũgamai andũ a Ngai. Aya metĩkĩrĩte gũkua uwepo wa Ngai, gũkua hinya wa Ngai. Ngwenda mũtambarũkĩrie moko maku tũkorwo mũtirĩ mwamahoera. Andũ aya mageraga mbara nyingĩ mũno kurekereria hinya wa Ngai katika haya madhabahu si rahisi. Wacheni tunyoshe mikono yetu mbele za Bwana, twĩre Ngai arorũa mbara ciao. Nĩ kũrĩ mokaga kũinithiha ngoro ciao ikiura thakame na tutimenyaga. Wamebeba uwepo wa Bwana. Mungu akawabariki akawainue. Jehova akapigane vita zenyu, mũtũre mwendaine, mũtũre mũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ. Ngai aromũrathima, Ngai rathima andũ aya, Ngai matũrie aya metĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩwe sociani Jehova, makarehe uwepo waku Ngai. Jesu meke wega. Twanamenya gĩkundi gĩkĩ kĩanakorwo na mbara tondũ ngoma nĩ arũaga nakĩo, no aya nĩ ũmarũgamĩtie. Tũria gĩkundi gĩkĩ gĩa sociani Mwathani matũre maragia rũthiomi rũmwe, kũngĩkagĩa kĩndũ kana mũndũ kamamũrania makagĩa na mbara cia mũtũrĩre, mahonie mũthenya wa ũmũthĩ, matwarere vwenge Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũramahũthĩra. Aya nĩo megũkua revival ya kanitha ũyũ. Ũndũ ũyũ ũkĩmehokera rĩ, mambararie financially, oh God, spiritually, Abba Father, even physically, Abba Father. Andũ aku mamona magakuona. Aya matikana roithio, aya matikana orotwo katika jina la Yesu. Nĩ twaria covering ya Ngai kuma mũtwe nginya magũrũ. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Nĩ nyendaga gwathĩka ũrĩa ndaigua roho wa Ngai andeithia. Rĩngĩ andũ acio mũtirĩ mwa take time ya kũmahoera. Andũ acio wĩra ũrĩa mararuta gũkua presence ya Ngai ni kazi ngumu. Na evangelism, praise and worship, intercessors, ũkaigaga andũ aya prayer agenda ya kũmahoera charity nĩguo tondũ nĩ maruta wĩra. Na kũndũ gũkũ nĩ gũkuoneka maũndũ manene. Mahana safi, inyuĩ mũingĩra nĩo mahingũraga. Na waingĩra nĩ ũkũmenya rĩrĩa gwĩ kũmũ. Ithe ndũigua kuma kũmũ, ithe mũtiguaga ũguo. Aya rĩu ta rĩu mũthĩ ũrĩa tũiguĩte wega, tũngĩakua gũkũ twĩtwo mũrigo tũinũke nĩ ũrĩa tũraigua wega twĩgwa baba. Kwĩraga ciamani kũndũ gũkũ no gũtũme mũndũ athame kũrĩa athomaga. Kwĩna kĩũndũ. Bwana asifiwe sana. Ni matiga ndĩgĩkũyũ andũ a Ngai gũtakĩrĩ kũmboeku ona titapici andũ a Ngai kwĩrĩ kwarĩ kũru kũrĩa. Revival nĩ njũku. Ithe tiguo andũ a Ngai nĩ moigua tarĩ PC. Ĩno nĩ Holy Ghost fire. To God be all the glory. Na nĩ gũthaka kũndũ gũkũ. Na kwĩna Ngai kũndũ gũkũ. Nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ.
Nekore gai kanitha yo. Nekore gai kanitha yo. Nekore gai torare. Nerere gai torare. Nerere gai adoaya. Nemare gai adoaya. Nemare gai. Ayo nio national anthem ya Sociani. Ona mwariganirwa ni matha mukaririkana kundu guku ni kurike. To God, I'm so happy. Nindi murathime. Maundu mothe marathie na mbere. Kwanja ndakena ni athuri. Mahurire iruhi andu acio Ngai. Na atumia mwathaka. Mukiugaga tumia twi mbere ni mukuvatikwo ni athuri. Aya ni megukua revival. Ni muigua kimucemanio mena kio Thursday. Inyui ni kimwina kio andu a Ngai. Atumia ni twarahukei. Aya wenzangu kia buru. Itururumia ikiundu na ithui. Kia mahoya. Kia generation ino. Ithe tiguo ya andu a Ngai. Ni athuri acio magenia. Ni wira uria mararuta. Arafu mareka uguo nginya anake aria nini. Makama accommodate. Mahurire iruhi. Riu mukwanjia kuona aria manyuaga njohi makiattractwo ni uhoro ucio. Na kanitha ni uri ihura athuri. Bwana asifiwe sana. Tundu ni ndaigua kwena move ya Ngai. Ndacoka nda imagine magika crusade na kuria vara magakigucia boy child. Makire no tugi ucio mutima urire rui. Ngai amurathime na muike wega ni muraruta wira mwega muno wa Ngai. Na Sociani ni guguciarika maundu manene. Elders Ngai amurathime ni gwitikiria maundu macio mathie na mbere. Maundu mau ni ma Ngai. Na hatire mihaka mwikiriria andu aya. Tari worship experience iyo na rikorwo woneka. Ni tiga nyuma na kiundu ingiikara guku. Undu hoi-ini ngiakuo ndi murigo. Ni ndirite njauritwo nduteirwo wira ni Ngai. Bwana asifiwe. Na tondu Ngai ni aracaria true worshipers. Arona Sociani. Arona ngoro cianyu. Arona mavataro ma ngoro cianyu. Kuri mekuo horo na ni ukaririkana worship experience. Tamakadonire kiwira. Ndonire promotion. Tondu ni ndokire kwiiturura. Ni mahinda mega ma kwiiturura. Na mutirakigirio. Ona kwaria na neme mutarakigirio andu a Ngai. Kwende kwari kuru andu a Ngai. Bwana asifiwe na mutikanjigwe elders. Hallelujah. Kuri andu magaramieire freedom ino. Riu ni ndikiguaga wega. Bwana asifiwe. Ndiendaga gutigwo na thutha. Tero ucio ngendaga tigwo na thutha. No amia kuri andu maiga atiriri ni kiu ni kia aria maikaraga matu-ini. Tasesa merago maikaraga matu-ini. Evangelism. Kiu ni gia cithi tuti ona wewe wakioka. Be partaker in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Ni njugire kuria nyumite. Nyumite Gikuyu. Kundu gwitagwo Rungiri Presbytery Uthiru Parish PCA Muthwa. Ndi mutumia wa ciana 4 na muthuri witagwo Moses Kariuki. Na tutungataga nake twitigirite Ngai. Thini wa mwito wakwa kwa neema ya Bwana na heshima. Mungu aliniita kitambo nikiwa mdogo sana. For 12 years Ngai nianjitire gucokaniriria mwiri wa Kristo. Kama kanitha ACK Furu SDA ugu tugacemania hamwe tugeka maundu tugeka mega crusades matura kwa matura mici kanjia kuhona matura makanjia kuhona na nitwikite ugu for 12 years turamitaga Monday fellowship tugathie Gikuyu tugathie Juja tugathie Thika ni tondu wogoci wa ritwa Ngai na through fellowship mici mingi ni honete andu makahonoka na Ngai ageka maundu manene na ni tondu wa mahoya gugiciarika kiundu kinene Ngai agituhe mugunda ni undu wa mahoya tukira Ngai ona tutikwamba gwaka micii itu turakira Ngai gituro a prayer center by the grace of God. Tuna prayer center itagwo Home of Grace prayer center Kikuyu tutirikitie gwaka turanjiririe last year no turathie twakite na ni tuonete guoko kwa Ngai na ni twanjiti kumihuthira na turamihuthira na mwiri wa Kristo every morning itura atumia marokaga rucini 6 kuhoya Ngai. Bwana asifiwe. Muthenya gwikundi tindaga makahoya ni twikaga kindu twitaga car form na Yesu. Iyo ni sirago ni turahaire our brothers aria makoretwo makinywa njohi dawa cia kurevia turanjia thabari ya kuwalk nao kumonia wendo
kumashokia nyumba-inĩ ya Ngai. Taru rucio twinayo rucio tunawapikia lunch, aria mena nguo makamarehera, tukamejithia, tukamagurira iratu, tukamera Ngai ni amendete. Na by the grace of God gutiaga kuhonoka kumana kana tatu kanana na Ngai ni amekite wega. Mutihurire Jesu ruhe. Ucio niguo murigo uria Ngai ahete wa boy child. Ni tondu kwina thina andu a Ngai na atumia ni twarahukei tuhoe tuserve na ciana citu tondu thamaki wa iguru ni witu nake na ciana citu. Iyo niyo introduction ya Martha. Ndungataga evangelism, intercessory, no mwito wakwa muno ni wa mahoya, na mahoya ni macenjetie muturire wakwa. Ngirererwo gwitu ndakorire mami witu emuhoi muno intercessor, na maundu maingi ni mekikire family-ini ni tondu mahoya mamaitu mami witu. Nyegereire bara nene muno muturire-ini, no ni areizire generation ya mahoya, ni agicokiria kihuruka na huruka. We took the mantle, praise the name of the Lord. Tukiuga mwaki ndukuhora na gituge yatawa gitikuma mucie witu, and by the grace of God na ciana citu we have seen God. Tamaka Ngai ndatwitaga tuhuthire uru na kwa Ngai tigute mahinda na kwina umithio tondu haria twari na haria turi ni hinya wa mahoya. Bwana asifiwe. Nijukire na murata wakwa Timothy, ithu tutiwe Paulo ni aceraga na Timothy. Wewe na Timothy waku ureizite. Bwana asifiwe. Ni wega kiria wi thiini wa Ngai ongi na ithe tiguo, na nijukire nake ukatumwa ri ithe witu ndinakuhe rucini muhurire iruhi ni gwitikira kurehe muhunjia. Salimiana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu ni mwema na kila wakati. That is his nature. Wow. Mwathani arogocwo. Njitagwo Karo kana Mrs. Wainaina, ni honokete Kristo wa Ngai akoretwo ari murithi mwega. Aranjira ati ni aranjitire na ndikenda kumucuthiriria ariwe mwambiriria na murekereria wa witikio uri thiini wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Njukire kumurehera muhunjia akoretwo ari my mentor na nyonete utubu munene kana ngakura muno kuma kuri we ni andeithĩtie na njĩra njega na ni ngũthiĩ kunyura gĩthima-inĩ gĩkĩ. Hallelujah. Ni tondu nikio ndiramuma thutha na ningakĩrĩra hau, koguo nginya muthenya wa muthenya mukĩrĩa na ndendereka atia ni ndĩrarĩa. Nyumĩte kanitha wa wĩtagwo PCA Shalom in Mwihoko Parish, Nairobi North Presbytery. Ndakena muno ona ni ũguo auga ati gũkũ kwĩna Ngai mũnene. Nginya ndĩrera my friend harĩa ngamũria gũkũ no PCA, you know, gũkũ no PCA. Mumebarikiwa sana, watu mkae hapo. Let the fire of God continue burning. God bless you so much. Amen. Onake ni urugamirire evangelism yakwa mucie na parish na nituthiaga hamwe. Ni wega guthie na andu a roho waku ni thitiguo ucarie. Praise the name of the Lord. Riu sociani ri Mwathani ni ahete ndumiriri yanyu. Ni ndimoi na ndire ndoka guku na ni ndiracokia ngatho ni evangelism na chair wa kanitha Mr. Elda Karanja. Muhurira iruhe. Arahuragira Martha no uraririkana we ni sociani. Ni sociani ngamwira mutungata ni ndiramenya ngari ciothe irorete sociani. Muthenya wa mweri 29 na gutiri undu ungiuka no nginya tugakinya. Na by the grace of God we are here. I'm humbled gukora andu mendete Ngai na kundu kwina Ngai na mungikanyenda rigi nini gas ona mutanjitite ni anga ni ndiriuka. Bwana asifiwe sana. Nidamwenda na njira nene aini aitu Ngai amurathime ninyu mukuite Ngai munene Ngai amutware kuraihu. May God establish you locally and even internationally in the mighty name of Jesus. Amen. Riu ndumiriri iria Ngai ahete ri ndi haha ni ndakena tondu he kaundu Ngai anjira atiriri umanagiriria irugendo-ini endana Ngai muri werũ-ini kugikagĩa mũndũ kamwamũrania sociani gũkagĩa na ũgĩthũtika cokera irĩngĩ ũmanagĩrĩria ĩrayo ciongĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania sociani gũkagĩa na ũgĩthũtika na muture mwendanite ni tondu kuria kwi ngwataniro Ngai ni athagiriria
wĩiguano nĩ athagĩrĩri kĩrathimo na kũngĩkagĩa kĩndũ kana mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũũgĩ tũrai mũrindĩte mathabahu maya tondũ mena Ngai. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩrĩa Mwathani ahete kiugo kĩraria ũhoro wa spiritual gate, ũhoro wa ihingo spiritual gate. Na ngũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa time na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Thaburi 139, Thaburi 139 ndiuka no njĩkĩrĩre na Gĩkũyũ ĩraiga we Mwathani rĩ kũmenya nĩ ũmenyete, ngoro yakwa nĩ ũmĩmenyete, kunichunguza umenichunguza, umenijua, umejua fikira zangu, umejua moyo wangu, umejua nikirara, umejua nikiamka, ikigeria kũra haica igũrũ njikũrũke rũgongo na kĩenda kũu guothe wĩkuo harĩa kĩenda kaiga ona ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma rĩ ona kuo wĩkuo, kunichunguza umenichunguza. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratwarĩria ũhoro wa kujichunguza, kwĩrora, utige kwamba kũrora ũcio ũngĩ, wĩrore we mũtũrĩre waku, ngwatanĩro yaku na Ngai rĩ ihana atĩa. Nĩ wega gũthiaga kliniki, atumia rĩrĩa tũrĩ aritũ nĩ tũthiaga kliniki kũrorwo uhana atĩa na mwana hana atĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũthiaga kliniki ya kĩroho ya kwĩrora ũikarĩte atĩa na Ngai, ũkahobanĩrio hana atĩa. No tũtigũkiuga hau, tũtigũkua mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ukahofanĩrio hana atĩa. How is your relationship with God? Ushirika wako na Mungu uhana atĩa? Bwana asifiwe. Nĩ wĩiguaga thoni ũkĩina ũrĩ kũigua makeup yakwa nĩ kuma ndarũga. Bwana nĩ chance Ngai akũhete. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ na wĩra, inĩra Ngai tũtakaina. Bwana asifiwe sana. Rona Daudi na nĩ mũthamaki araina nguo cigeka atĩa? No nĩ mwangenia nginya gũtakĩrĩ mũndũ mũkũrũ gũkũ ndakĩona ũguo, gũtakĩrĩ ũtanathigina. Ngai wa muoya mũrathime. Ngwatanĩro yaku na Ngai, thiĩ kliniki ũkenjie examine, ũgecaria, ũkerora. Tondũ kiugo kĩngĩ kĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ atũĩ, oĩ meciria maitũ, oĩ tũtanaria, oĩ tũtaneciria. Kiugo kĩu kĩenda kũruta rĩ nĩ akoragwo amenyete. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ amenyete atĩrĩrĩ nginya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Rũcinĩ tugire Jeremiah 1, Jeremiah agĩtwo nĩ Ngai atĩ nĩ akũĩ even before you are formed in your mother's womb. Atĩ ũtanaciarwo nĩ oĩ mũtũrĩre waku. Na gũtirĩ wokire na mahĩtia thĩ ĩno, na gũtirĩ mũndũ useless. We are all useful in the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Ngĩkaigua mũndũ akwĩra we wĩ wa wana we ũkamenyaga ũkamera kũrĩ we ndĩ wa wana no kwĩ Ngai ndĩ kĩndũ gĩa bata. Ndĩ rĩũmba rĩa bata, ndĩ wa magegania. Na he handũ harĩa kĩendeire atĩrĩrĩ, we are beautifully and wonderfully. Nĩ na wĩ mũthaka. Ugathiĩ gĩcicio-inĩ ũkeĩta mami, ta rĩu naiguo no rĩu mwega na makeup na papo. Bwana asifiwe. Ũkeĩra wĩ wa bata, wĩ wa magegania, nĩ ũrathi kũraihu. Bwana asifiwe. Ngoro yaku kwĩ hĩndĩ yendaga kũigua kamũgambo gaku. Kũrĩ ngoro ciahurũkire nĩ kũigua mĩgambo ĩngĩ. Ũkĩrwo wĩ wa wana ndũngĩhota, araheirwo charity, gũtirĩ kĩndũ angĩũtũciunda ngĩithĩria na makona na nĩ mandingĩithĩria. Rĩu gaikaraga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũkeyarĩria ũkamenya wĩ wa bata. Na wemenya wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, nĩ ũkũhota gũtoria ndiro ciothe cia ngoma. Praise the name of the Lord. Gwenda kwaria ũhoro wa gate. Na ndahoya Ngai amũhe revelation ya understand na kũmenya ũrĩa Ngai araiga. Gwenda kwaria ũhoro wa ihingo. Wa mbere nĩ wamba wemenya ngwatanĩro yaku na Ngai na wemenya wĩyo. Mũtũrĩre-inĩ waku ũkoragwo wĩ kĩroho. Your life is spiritual. Mũtũrĩre wothe wanjagia in spiritually. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitana. Ũndũ wothe ũtanoka gwĩkĩka thĩ ĩno tũkĩona na maitho rĩ wambaga gwĩkĩka thĩ ya kĩroho. Nĩ twanyitana andũ a sociani. Koguo maũndũ maya tũraria rĩ nĩ ma kĩroho na nĩ mũkũ understand atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ kĩhingo gĩa kĩroho. Nĩ tũranyita. Nĩ kũrĩ mũrango hana ũguo ũrĩa. Nĩ ona mũrango ũrĩa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ mũrango wa mũtũrĩre waku. Na mũrango rĩ wĩra waguo nĩ kũingĩria na kũruta. Nĩ twanyitana. Thĩinĩ wa mũrango wothe rĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo gate keepers. Nĩ twanyita. Gate keepers tũgũthiĩ kahora tũnyite nĩguo twakiri gatagatĩ rĩ nĩ tũga continue hĩndĩ wengĩ. Thĩinĩ wa gate nĩ kũrĩ nginya harĩa gate hatirĩ na soldier weho atukaribicire wega mũno atuhingũrĩra tũingĩra
Tuni haria tukwika uguo. Na noyo menyaga mundu akiuma. Nĩ tiguo? Mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ ũrĩ ihingo cia kũingĩria na kũruta. Nĩ twanyitana. Thĩinĩ wa matũũra rĩ nĩ kũrĩ kĩhingo gĩa kũingĩra itũũra. Kũingĩra na kuma. Nĩ twanyitana ĩ? No tũthiĩte wega. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩ nĩ kũrĩ ihingo ingĩ nyingĩ. No kĩhingo rĩ nĩ kĩrĩ na gatekeeper. Nĩ kĩrĩ na gate controller. Nĩ tũrathi wega. Thĩinĩ wa family yanyu rĩ nĩ kũrĩ mũrango. Na mũrango ũcio naguo rĩ nĩ ũrĩ controller wa family. Nĩ tũranyitana. Na nĩ kũrĩ controller maita maya. Kwĩ controller mũru wa ngoma na controller wa Ngai. Bwana asifiwe. Na gatekeeper ũyũ igaga atĩrĩrĩ, family no ndĩgakinya America. Wahana to gũthiĩ maratathi maku magatunywo mothe. Yani ndũngĩkĩra mũrango ũcio. Tondũ kwĩna gatekeeper ũkontrolaga family yanyu ugaga gũkũ gũtikĩragwo mĩhaka ĩno. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ kũrabatara mũndũ ũkwarahũka. Andikire nĩ tũkũingĩra na family citũ mĩrango ĩrĩa twanahingĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa itũũra nĩ kũrĩ gatekeeper. Itũũra kũrĩa wĩikaraga rĩ nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe. Kwĩna gatekeeper rĩ wa mwena wa kwa Ngai na wa rĩu were ũmenyekete nĩ ũrĩkũ. Itũũra rĩrĩ nĩ ũĩkaine. Magomano-inĩ mothe ma njĩra. Nona magomano-inĩ ma kũingĩra gũkũ he andũ maikaraga hau. Na nĩo metagwo gatekeepers. Praise the name of the Lord. Koguo kĩingĩra itũũra nĩguo wĩtĩkĩrĩke. Hena ũndũ wa kwĩ-establish through gatekeepers. Bwana asifiwe. In spiritual realm atĩ nĩ ndamenyeka ndĩ gũkũ na gũtirĩ mchawi ũgũthiĩ na mbere na operation itũũra ndĩ gũkũ. Praise the name of the Lord. Tokorwo na jirani matiũkaga wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Rĩnyũ mũrĩ ahonoku ithe tiguo. Taro tigwe mũhonoku. Ta mũrĩ jirani nĩ ũkaga wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ iguaga ũkĩhoya. Bwana asifiwe. Kana iguaga harĩa maĩ-inĩ ũkĩaria maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe. Kwĩna ũndũ ũcio wa kwĩ-establish. Na nĩkĩo ũkĩiga biashara itũũra. Hena mlinda mlango ambaye unahifadhi ama unastahili kwendikĩrĩa kwĩ-establish. Nĩ tũranyitana. Nĩ ũrĩ wang'eng'ana itũũra ũkarigwo kana rĩrĩa ngoma uhingĩte biashara ta 56. Tondũ kwĩna controller wa itũũra rĩu. Gwa itũũra ũngĩthiĩ gwaka kũu gwakagwo nyũmba ciĩkĩragwo roof igaikara ũguo. No ũngĩthiũrũrũka itũũra rĩothe gũtirĩ ũrĩkĩtie agĩkĩra mabati. Rĩu we nĩ ũrageria ũkahurũkio before time. Tondũ kwĩna controller wa itũũra, gatekeepers possessing the gates. Kĩhunjio gĩakwa ndĩgĩtĩte possessing the gate. Reke tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ gate irĩkũ ici? Number 1. Nĩ kũrĩ gate ya marriage. Nĩ tũĩ ũguo. Kwĩna gate ya marriage. Na thĩinĩ wa Genesis. Harĩa Mwathani aigaga atĩrĩrĩ Genesis 2:24. Atĩ nĩ ũgatiga mami na baba mũnyitithanio mũtuĩke kĩ? Koguo nĩ gate ũkaingĩra ya marriage. Nĩ tũranyitana ume wĩingĩre. Kwĩna mĩciĩ gate ya marriage ĩkoragwo kuburi. Rĩu nĩ mwanjia kuona gũtirĩ ũhikaga na ageria kũhikagĩragĩra mbara nditũ ciĩtagwo family altars. Mũkarigagwo ũũ nĩguo mũhonoku na nĩguo wife material. Ndarĩ na thĩna, nĩ mũlinda mũrango aroria atĩrĩ cũcũ wanyu ndahikire, cũcũ wanyu ndahikire, we wĩyũhike. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrabatara mũndũ kũrũgama. Na nĩkĩo ndaiga your relationship with God. Andikire ithuĩ na njiaro ciakwa nĩ tũkũhika. Ciana cia mami gũtirĩ ũtakahika. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩũndũ kĩũru ũkona ũyũ ahika ateo na ciana igĩrĩ. Wambui wanyu nake ciana ithatũ. Nawe na nĩguo wĩ mũhonoku na ndũrĩ na ũru nĩ gĩathira.
ugacoka ukaiga ndio yo ndungi no kuhorera riu ni kwarahuka ta muguruki kuga mihaka ya gwito ndametuanga kogikinya ni coco wa irima waigire ni ndamevunja katika jina la Yesu. No kuhota ni tondu wa your relationship with God. Ngai akohe authority. Kore kundu meci matikinyaga nginya 8 na kageria gukinya 8 gakaineka kuguru gagithi gwika kigeranio gatigeka. Ni mihaka ni controller ya gatekeepers. Ni turanyitana ithe ya kiroho. Riu tanjia gucera kwanyu njire ni maundu mariku mathia na mbere. Ngumuhe karugano ga gwito gatekeeper agwito maigaga atiri mwena wa mami witu gutiri gukiria miaka 50. Dekade mwena mahuruka makua twathikana tugathikana wiki no tugathikana eno ege woi wapendwa urahorerwo thimu kamenya he unge wahuruka agahuruka tukamuthika nginya ciana tugikora ni pattern thini wa family ya mamire twin ciana cigana twina family ta 4 kana 5 matari mami matiri baba ndi umwe wao rutumanagiririo ciana cia ndigwa atukira na ehe undu ti wa kawaida ni twarega tugikinya nginya ciana ni cianjia gukua tondu ni kiundu gikuo tutiwe kuria kiaimina na tutirenda kumenya no ni turamenya ni kuri Ngai ungigarura ha horerai Jesu rohi na riria maundu mau mekikire ni twetanire mucemanio 2011 2012 tukirana ithuothe amboreta muginya ciana iria ironga tuthi tugathaithe Ngai gutiri ukuria gutiri ukunywa tugita muthinjiri Ngai tugithie kirima tukirira Ngai tugithaitha Ngai twehereri kiundu giki mwathani ni twarega guthikana prematurely ni twahinga murango uyu tutoi no wahingurire ni twathaithire twambite kwihinga mbere thiku ta 3 kuria ni kurikiriria tugithaitha Ngai andu a Ngai ni atuiguireire tha kuma 2011 tutithikanite ira uri mwathani ro tondu ni twamenyire kwina murango controller gatekeeper ugaga ya matikinyagia miaka ino ni twanyitana twiga murango wa mbere ni wa kihiko koguo ni kuri kuhingiririo kihiko usimame katika pengo na niguo mwitikia niguo ri kwina andu maragia uru ri ni muona Ezekiel 11 ni gwenda tugacoka maandiko-ini Ezekiel 11 ri yatwariria uhoro wa Ezekiel akirwo ni Ngai athie handu magomano-ini ma njira athie gate-ini ni moigua uhoro ucio athie gate-ini ri Ngai amuoniri ki athuri 20 nacio athuri aria mainagirira mwathani kuri iguru ri aserafi na makerubi na athuri aria 20 makoma ni athuri igana 24 ni moigua ya evil ni igana 25 koguo mama kirite no mwe koguo kiroho-ini nona ni mamenyire Jehova rainamirwo ni 24 na magikiria nake na athuri acio maikarire itura-ini gate-ini ya kuingira itura riu ni Ngai uramuhingura maitho agitumwo ho akirwo itura riri andu makoretwo magikua uguo nyumba maka itirarika airetu matirahika mathina maingi akirwo no githina kiu kiumite ku athuri aria 25 akirwo ni Ngai athuri acio ri wira wao ni gubanga maundu moru maganu nio maigaga makaigo ni araiga biashara ni tumuharie akahario na ndahoyaga akahario makaiga aterere ni makue kwaja makaiga ati itura riri turi twite nyungu ya kurugira nyama ciao mugakuaga uguo kanitha ukaigwa wiki no ni twathikana iwengi na gutiri mundu uramuraga ni athuri aria 25 na gutiri uramenya tondu ni tukomire andu a Ngai tweigirira kamuringiti akirwo Ezekiel ndukire na andu ni meguthira uthio karathere athuri acio mahinda mao ni mathiru praise the name of the Lord ona itura riria we ikaraga ni gukoragwa athuri 25 iro cio Ngai ni muri waigua uguo tamaganĩkio nginya kanyũmba ka ngũkũ ũrageria gwaka gatirakĩka nĩ athuri acio 25 nginya kĩoro nĩ kĩaremire ma na nĩ wamenya kĩoro nĩ kĩhũthũ mũno no ndũrĩ na thĩna nĩ athuri arĩa atĩ Ngai aigaga ihinda nĩ rĩkinyu my sister rĩa gwaka mbungarũ athuri makaiga saa rĩa gwaka akĩrwo ta marathĩra haleluya nĩ mwanjia kũhingũka thĩ ya kĩroho nĩwona broti ĩyo ikaraga nĩwona kũu komborete gukire nao hau gate-ini nio makontrolaga broti iyo
makaiga aterere waingira na ngari guku ndukaima na ngari waingira na fridge ndukaima nayo ni uri waingira we brot we ukaima ginya gasi nduri ni uri waingira ndimuri waingira kai ndiramwira maundu maritui ni wathani Jehova we andu aya ku understand kai wathani ndimutwarire kundu kungianga kuraihu biu kure brot ungiingira umio utari kindu waingira kihiko githire ni maji kuhikuka waikire wi mutongu ngai wa matuine ma ume ona Fiji account ndiri kindu na ni njuru ni ta ya ngoma tundugiragia guthama nginya cia guthama nduona ni athuri aria spiritual evil gate keepers kugo ni kure nginya mecii makoragwo rindi megwatire maga capture na ni wega riu waingira broti ukamenya ni ndaingira kundu guku thi ya kiroho nisimame katika pengo ngaimana indo nyingi ngaima ngithie gwakwa guku ni ngutheremera ndigukua Bwana asifiwe mutumia ungi anjiraga broti iri ingirire gukuagwo after 3 months mwana kana mundu mugima na mageri guthama matihotaga guthama kundu kugura batara spiritual authority ya kuhorithia andu acio. Praise the name of the Lord. Ezekiel akirwo ni Ngai ndungata ndukire na andu ni meguthira ndukengwo ni kiria githukagia itura ndukengwo ni kianake maranyua bangi ndukengwo ni kianake matarahikania katari athuri aria tamarathire. Hallelujah. Akiarahoka akianjia kuratha ikuruka hau kianda ikaiga atiriri akiuga Ngai ikae kiundu giki kiuma serious Peratiare mwanake wa Benaya ni ahuruka na imaga tagata-ini gacio Bwana asifiwe sana ati o uria arathaga makianjia kuhuruka one by one tondu ni amenya authority. Praise the name of the Lord. Kwina irathimo ogwitia kia hinya by fire by force tukomeirwo ni ngoma kwa ihinda iraihu ukimupembeleza hau ukiugaga nitakustaki kwa baba yangu nitakustaki. Wapendwa, ni wakati wa kuinuka na wana Presbyterian, kama kuna wakati tutaamuka kwa maombi ni huu wakati. Uyu ti wa kuria na kunyua andu a Ngai, ni hinda ria kuregana ciana citu ici ti kunyua bangi thiini wa ritwa ria Jesu. Okoro matihikanagia gwaku rugama uge Ngai onoko ni metha iguru maya ni makahikania otoria Ngai uturaga muoyo. Andu a Ngai kansa irauraga andu tukakiuga wasiku ni twamucangira guthie India na ni wangiro ndini agikuogo na tukaiganira. Ni mahinda matari ma kuiganira andu a Ngai, ni mahinda ma kwarahuka kinya kanitha andu manjia gukua andu a Ngai. Tutigeterere ni turugame ithenya-ini tuge nyama citu itikurugwo ithuĩ tũtigũtuo nyũngũ tũtigũthika ciana citũ before our time in the mighty name of Jesus. Tũtigwĩka mĩcango ya cancer thĩinĩ wa kanitha wa sociani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũthika wanarika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihiko itigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya ti athuri ahũthũ andu a Ngai, aya tutiramariria kumathaitha woi ni kwioha muthiori tuthaithe Ngai tumurerere tuge ihiko ni ikurugama sociani tigo ikaraga thi mwaka tukona Ngai wa praise and worship leader Ngai giake ni giathira wa ngiro ni giathira Ngai woi tugatheka ni gukira tukaigaca gutire kingi giguthira thiini wa ritwa ria Jesu. Act 12:12 arutwo a Jesu rĩrĩa monio nĩ manjia kũragwo one by one. Petero nĩwe warĩ next. Meranira nĩ tũthiĩ ikwa Mary tũcemanie ikwa Maki Ngai woi matikũraga ũyũ makinyitana moko papa mahoya matarĩ na heho mahoya serious andũ a Ngai makihoya magithaitha Ngai ndekũragwo ũyũ ndegũkua na wĩtĩkio. Makĩigua mũrango wa gũthagũthwo kaire tugetagwo roda gaithi gagicunguria kakiuga Ngai mutige kuhoya fito uria turawera kiri uyu akirwo wero ndo kiri muguruki akiuga ti kuguruka na ti video maniwe hinya wa mahoya
Ngai ararahura hoi Ngai kanitha wa sociani mariugaga Friday tutigukoma tuthaithanirira kigongona giki kinya Ngai eke undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu tukurathira athuri acio itura riri ritikunyuo bangi riri ritikuhurwo maraya thiini wa ritwa ria Jesu nikio Ngai atwitite twiga gate ya mbere ya marriage iwengi ni gate ya wealth. Hallelujah. Ngai riu giki ni giguthira chiamani Ngai utonga Deuteronomy 8:18. You shall remember your God, for it is he who gives you power to get wealth. Kwanyure kukiri roho wa thina utiri ukinyagia milioni yani bilioni wananyita nyingi vio ni ngiri 20 na ni mwaka mugima Ngai uthiginaga ukire tene yani kungengana gutari gwa kawaida. Baba wanyu no gwangenganaga guka no gwangenganaga guka wa guka no gwangenganaga riu twana twaku natuo no twanjia kungengana ona kaigana ko ni kanjio thina uria ndambiririe no kahuruka katare gucitia by fire by force thina wa ritwa ria Jesu. Wapendwa twari thina gwitu muno, but I thank God because of my mother. Ohire muthiori kuthaitha Ngai mucione ndahika nuni kugarura na mahoya na nginyihia muno mbere ya Ngai ati atanakua. 2 of my brothers ni mathiite America. Hurira Jesu roi atumia aratake mona nagiriria thina na mami bitu na turuniagite twana tuingi agicoka kigia twa muico tugiuka mahatha nie na my brother ndi tuona ni githina riu akiurio wathuo kare twa kuiriga ukigire tuingi muno oi Ngai mamore wa ithui twakirira Ngai woi toto tugatwika kindu baba tugatwika ndungata ona ingigakorwo irimaine tukahutia Ngai uyu na nikio ndi haha muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah, hallelujah. Gasidiki kale problem andu Ngai woi ni tha tuigwireirwo kugia ngui igire cia gucenjia matwari ya githeri alafu kiaruga gukuma rucini niguo raji mutikari gikahe athina sara Ngai ni wega baba ni gutuhe megarura Ngai nginya mama tumbo Ngai Jesu ni mbakwe Christmas ndaririre kiuria baba ndungihota gutugurira gakuo kaguthiaga atia baba inema kwa waithira ni maragurirwo Ngai kithinyu njure Ngai ndutongie baba nginya cia chapo mutu gutakiri Ngai ni atuheire na kigia Ngai ria gututigira nginya iritu ni tondu wa mutumia warahukire akiuga ni ndakararia roho wa thina na thini wa family yothe rigwa baba kwa mami nyumba ya mami niyo kamwene ni gotheri mana ni tondu wa kumenyana na Ngai ti guthoma ti maundu manene kumenyana na Ngai. Kai murango ucio ngi ni wa wealth uhoe na hinya na wagia wealth ukarehe kigongona-ini niguo meri ya kwirikire kigongona gikwaragiririe gicunji kiria wona rehe gikwaririe gigutunyukithie roho-ini wa thina. Murango ucio ngi ni wa city mathaa ni mathire Ngai. Isaia 62 ni ugwithomera 10 uhoro wa go possess the gate of city. Riu city ni kuri ori community ko wegwatira utongoria we itura riri ko ni Donholm ni ndawegwatira by fire by force wathie gucugurika oru wothe ndugakore mucii wakwa ni kunywa gwa bangi itura twakwa tutikunywa ni kuri nao maraya nduguka gwakwa ni wona iyo ni city gate iwe gine international doors gate international Psalms wira give me nations turathi mataifa Murithi tugathima tugasemania na kuria ru mataifa twiranaga twale sociani weka landa hallelujah ni tondu wa Ngai na wanji kuona mataifa we tiga kuona wa Donholm uthiete muno no Donholm na cio Kimau ni kuri kumagara urenda guthima tuine gwa baba na ndurathi America utukiragia urenda kuumbuka umbuke na ndurathi Israeli uthi gwa baba ugekia atia before time ndwambe uthi umenye Israeli kuria Jesu aciarirwo mundu wa Ngai pana asifi ndwetie mwathani international doors uho esihinguke ona waka ndu guthi twana twaku tuthi nawe tugwite maju
ucoke uge ndikurwara cancer nie pressure ndikanyo tutawa tu gathie ndege ndi mundu mwega ni tondu wa Ngai. Bwana asifiwe. Gate yewe ngeyuma spiritual gate. Spiritual gate. Na niyo Jesu Kristo aragira ati Matthew 16:18. Ningaka kanitha wakwa iguru wa ihiga. Na ihigo ciakwa ngoma itikawitiria. We niwe kanitha wa Ngai. Ihigo ciakwa ngoma itingikuinainia. Gutire mchawi ungikuinainia. Gutire mugango ungikuinainia we. No tige guoya ni maratwarire mbica yaku kwa mchawi. Uhurwe ngiomere kujieni. Mahoro mateke niki muraturehera mundu wa guthukia wira. Huyu ni moto, huyu ni fire, ni fire, more fire. More fire, more fire, more fire. Utuikirage guoya Ngai haraigire mwiri onoko ni kibwezi kuria we mururu na yogo kirotu kukaigane ndaharagania. I contend with those who contend with me. God roanare mararoanani maikerie nduma marotendera maronyororoka tuko marogwa maroharagana Ngai ndugakorwo mwena wao, korwo mwena wakwa. Isaiah 54:17 gotire mugwe wa bara uharĩrĩrie igoro rĩakwa, igoro wa ciana ciakwa, igoro wa muthuri wakwa, igoro wa kĩhiko. Ucini ukenywa nguo kenete ukirutira wĩra ũtukũ. Hallelujah. Ndutige guoya, ndwanjie kwĩmenya, ndutige kwĩinamia ũguo tondu nĩ moyo ũrĩa wekire. Ndwarahoke rĩu umereru ni fairo enge aru ndi mofaya gukira uria muranjue kihiko kirifete riu kuhunjio na itare nakio. Bwana asifiwe. Ugu ni gwagikaririe ugu ni gwagikara wega na kuu mbere no nani ndihothe kwao. Ui mwathani mathaa mathirire Jesus Christ of Nazareth. International door work gate ni kuri urutaga biashara hii kwina murango nakuo wajie kudiru naguo rucio wathi wira-ini utanaingira kiingiriro gia farasi mama hapo wira wakwa kuri uri kungikinya thuri 24 meguku nie ndi wa Ngai wira wakwa ni ugutherema wewe na hinya wa kuingata arogi na araguri nuona ni bocio wena uguganga uge ahinge kana honoke nu andu a Ngai matikuhinyiririo ringi tutigutungata twi ngombo na tuaguthie tutietiga kindu tuguthie mwena indo citu ciothe tuthie tugatungate Ngai witu na tutikumutungata twi ngombo. Ni onokobo wa mathire watara na fuliza na itaguote hasola mathire Kenya women mokaga hau makararaini we nduri ngombo thini wa ritwa ria Jesu. Mama ruga maina maguru manyu mama thani mathira Ngai. Ui mama oi Jehova Ngai wa Israeli nego muiguete wega ndodiru na kihingo kiu kiaramira kuhingika kihingo kiu spiritual gate possess the gates of the enemy in your families kei families tutosirute mathina-ini. You have power and authority. Hingura kanua gaku ta mogoroki kiondo giki ni togorokire kainde mwire na goroki niyo marakigwatira ni marai mathina-ini uga Ngai cia gwito mihaka ya gwito ne twametuanga ithuĩ tũtigakua tũrĩ na thĩna tũtigakua nĩ cancer kĩrĩa kĩoragire maithe maitũ ithuĩ gĩtigatũraga nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio spiritually, oh God, we possess the gates of the enemy. Toreda kwareria thuri aria mirongo iri na tano marathira marahuka aya matabangagira oru netwaharagania mibango ya ndohoe mundu wa Ngai ndwire mwa Ngai mwanake onde konyua bangi ringi muthuri onde konyua njohi ringi thiini wa ritwa ria Jesu mirango yothe hinguritwo ni ngoma thiini wa family citu tuoka kuhinga muthenya wa mothe tutikunyarire ringi kiria giana tuikarira kiria giana tunyarira netwamukira hinya mweru netwamukira hinya mweru through power and authority through the word of God in Jeremiah 1:10 that you have granted us power and authority to uproot, to destroy, to scatter, to overthrow. Tunapindua
mipango ya giza, tunaharibu mipango ya giza, tunaharibu agenda za kishetani katika jina la Yesu. Athuri acio mangĩkorwo kanitha-inĩ ũyũ kana ngeti-inĩ ya kanitha maroithagia andũ a Ngai, marenda gũcokia andũ a Ngai na thutha, marenda kũharagania kanitha ũyũ, tuoka kũmarĩria ũmũthĩ that your time is up. So stand for Jesus, so stand for God. Gũtirĩ mũyuthi ũgũkua prematurely in this church. Gũtirĩ mũmemba ũgũkua in Jesus name. Ruma roho wa cancer in your family. Tũtigakuo nĩ cancer, tũtigakuo nĩ diabetes, tũtigakuo nĩ pressure. Na arĩa arwaru mamũkĩre ũhonio, arĩa mena riboti cia ndagĩtarĩ maramũkĩra ũhonio wa Ngai kupitia neema ya siku ya leo. Wapokee kupona, wapokee ripoti mpya. Shantara mahandereba erekentaria rakayandereba netohinyererekete Ngai, netorerete mĩaka mĩingĩ. Oi Ngai, twaramirwo nĩ gwaka nyũmba citũ nĩ kĩgege. Oi mawĩra tũgĩbutwo, mawĩra magĩthira, no mũthenya wa ũmũthĩ ihiko iria ithirĩte because of this altar. Restore, restore Father, restore Jesus. Oh, in the mighty name of Jesus. Rekentara mahande, rekentari andere zaya, rokontari mahande, iguera shiana shiakuda Ngai. Oh, Ngai, oh Jehova, rakerero gĩa atumia nĩ ciana nĩ athuri nĩ mĩciĩ yao. Amasi, amasi, rora athuri Ngai, biashara financially, raise them, kũgĩe na kĩama kĩa biashara, kĩama kĩa mawĩra, kĩama kĩa maũndũ manene, ũtonga. Nĩ twaruta andũ thĩna-inĩ kũrĩa merirwo magakuo na thĩna, aya matigakuo na thĩna. Twavunja roho wa Vambokas, Enekas, kĩrumi gĩa kanua, nĩ twavunja kupitia nguvu na mamlaka ya Bwana. Hallelujah. Mekuru ya rika na irema shenene Oka
gũkora nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha geithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njeroreria hinya rĩkamũndongoria thĩinĩ gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakũnenehia mũrũthi wa Juda, tũigane wagĩrĩire Jehova Ngai, tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki, ona mĩkuru yarika na irĩma cianeneha. Mwathani tũteithie kũmenya we nĩwe Ngai, nĩ twakũnenehia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa gatũrũme gatheru ka Ngai, tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtiramakania marĩa tũgereire, gũtiramakania mĩkuru na mĩriko, gũtiramakania mathĩna, gũtiramakania irĩma, no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twahoya kwerũhirio hinya nawe Jehova, we ũrakua mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. We tũcokeria mũthamaki kũririkana gũkua gwaku na kũriũka kuma gĩkuũ-inĩ. Nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, nĩ twakwĩhokera bamĩrĩ citũ, nĩ twakwĩhokera ũtungata ũrĩa ũtũhete Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũririkane Mwathani na ũndũ wa hinya wa mũtharaba, hinya ũrĩa ũrariũkirie Jesũ Kristo kuuma kũrĩ akuũ. Twatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ ahotani, twatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ akũũre, twatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha atĩrĩrĩ Ngai, kuma hinya wa kũriũkia Jesũ kuma kũrĩ akuũ, twatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩtũrĩre itũ nĩ yagarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũtigũcoka kũina rwĩmbo rwa ruo, tũtirĩinaga rwĩmbo rwa kũhotwo, tũtirĩinaga rwĩmbo rwa kwaga, tũtirĩinaga rwĩmbo rwa kuga andũ arĩa matheremete. Twandĩkire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩaramano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ta kanitha wa Social Mwathani na rĩu mũthamaki tũũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ watwĩra atĩ hena ũndũ mwĩrĩ wekĩka, ũratwĩra tũriganĩrwo macio marahĩtũkĩte, nĩ tondũ nĩ weka ũndũ mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ twegwatĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũteithie gũkwĩhoka gũkĩra mbere Mwathani, kiugo gĩaku Baba kĩgĩe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, gĩtũtongorie na gĩtuonie njĩra ciaku gatũrũme gatheru ka Ngai. Twetĩkia nĩ watũingatĩra tũthuri 25 arĩa matũũraga hingo-inĩ citũ makagiria tũthereme, nĩ watũingatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na matigagĩa na hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twandĩkire nĩ ahote katika jina la Yesu Kristo. Mũthamaki wa riri, reke hingo ici ciarahũke, reke ciũkĩrie mĩtwe, wĩtĩkĩre kũingĩra kuo Baba, ingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, twĩgwatĩre ũhotani waku, twĩgwatĩre kũhona, twĩgwatĩre kweremerwo mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twandĩkire kuma mũthenya wa ũmũthĩ twĩ bamĩrĩ yaku ya Social. We are blessed of you. We are blessed of you. We are declaring, oh God, no weapon formed against us shall prosper thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ weka ũndũ mwega thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ twetereire that Jehovah God is going to be manifested in the physical world thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake ũrĩa mũru oka gũcokia maũndũ na thutha, mũthamaki tũkĩre counter tax ciothe cia ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We declare your power, Jehovah God, reign in us, oh God, reign in our lives, King of all thy glory. Nĩ twakwĩhoka, nĩ twagweterera, nĩ twakũigua na nĩ twakuona ta ũrĩa Ayubu araugire atĩ niĩ nĩ gũkũigua ndĩrakũiguaga Mwathani, no rĩu nĩ ndĩkĩtie gũkuona. Ũcio nĩguo ũrĩa tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, twakeneana moko-inĩ maku Ngai,
reke kiugo kiu kigie no tonga muingi thini wa ngoro citu rathima ndungata ciaku thini wa social family no mwathani rathima muthamaki athuri a kanitha na mutungatiri muthamaki kiugo kigithera thini wa ngoro ciao kimatware na kimanyitirire ona utuika wa kumarohire tondu wi mwihokeku ithu giturohira gaturume gatharu ka Ngai ukirwa na tuthuru tutu 25 ona muthamaki umarohire tondu wi mwega na wi mwagereru thini wa ritwa ria Jesu imanikana ndungata yaku Martha tomataga moko-inĩ maku hamwe na family yake mũrathime na mũhotanĩre na gĩthima kĩu mwĩkĩrĩre mũthamaki wa thamaki ũthiĩ na mbere na gũkĩaramia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru twakeneana moko-inĩ maku Jesu mwega we Ngai hamwe na ithuĩ Ngai kĩhoti Ngai mũtugi na mũigua tha na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetĩkia na tũcokie ngatho amen tushangilie Bwana kwa makofi amen amen tumuhaurire ruhi rwega nĩ thengio mũhunjia witũ nĩ twarathimwo and the message was so much timely nĩ tũkũgatha Ngai witũ na indo iria tũmũreheire ũheani witũ tũtongorio nĩ Elder Gladys. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo citũ na kwambĩrĩria na tithe andũ a tithe moke mwena ũyũ na andũ a thanksgiving moke mwena ũyũ nĩ ũndũ time itũ nĩ thiĩte mũno tũkũhoya hamwe watu wa tithe watu wa thanksgiving tujiharakishe tafadhali. Thanksgiving upande huu amena ngatho ataithi mwena ũyũ kanitha reke itũrũgame keitũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho oro rĩngĩ gatũrũme ka ũthingu nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani nĩ wega gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩ watwarĩria ũhoro wa athuri acio 25 acio marũgamaga ngĩti-inĩ citũ makauga tũtigũtherema mũthamaki wa matu-inĩ ndungata ici ciaku nĩ cioka kĩgongona-inĩ Mwathani mena thanksgiving na mena tithe ciao Mwathani twahoya warie kiugo ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ mũthamaki mwega athuri acio 25 Ngai twaria Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twaregana na plani ciao ciothe na mĩbango yao yothe na twamaiga thĩ wa magũrũ maitũ na twandĩkire atĩ nĩ tũrĩtheremaga mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũteithie kũrũgama ta Ezekieli na tũndikire atĩ Mwathani gũtirĩ mũguĩ wa mbaro harĩrĩirio igũrũ ritũ Mwathani ũgũtuĩka wa kũbauru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima tithe ici mũthamaki mwega harĩa ciauma cirathime kĩndũ na kĩngĩ na twaria Mwathani ona wiki ĩno ũroka gũtirĩ mũthuri orona ũmwe kũrũgama ngĩti-inĩ ya mawĩra maitũ Mwathani nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamaiga thĩ wa magũrũ maitũ tawara Bwana tawara Mungu ishie milele thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ ũndũ aya moka kũrehe ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmekeire ona twamarĩria kĩrathimo gĩaku ona twauga nĩ megũthiĩ na mbere na gũtherema nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmekeire ona ngoma araugĩte matikũbauru Mwathani nĩ ũraugire nĩ ũkũmarathima twakĩaria kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wao mawĩra-inĩ mao na mĩciĩ-inĩ yao twaria irathimo ciaku Ngai thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai thiĩ na mbere na kũmonekanĩra na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa moka nyũmba-inĩ yaku makagĩa na kĩndũ mangĩrehe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo Mwathani ĩrĩa ĩrĩaga mbeca citũ
mwathani twamekanja na twamayagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ikuo iria ciokaga Ngai cia kunina mbere mbeca citu ona kanitha witu twandikire ihinda-ini riri ati ni hote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana citu itikunywa bangi mwathani twacieta ndathime mahiki ni mekurugama kanitha-ini thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega tuonekanire na twahoya hinya mweru Ngai twahoya anointing njeru Ngai ituike ya gutwarana na ithuĩ kumanagio muthi thiini wa ritwa ria Jesu nitwagucokeria ngatho na nituga ni wega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho amen amen. Thanksgiving hapa. Hallelujah. Deacons. Nare ude mogedi, nolete omatuine, narebo onderaina, emogo salamu mamoki, narebo onderaina, emogo salamu onokia. Todone gaotana, erinya wa Jehova, unene waita oniteta, erinya wa Jehova, unene waita oniteta. Mwathani adutire, ota ore arutire, ciana cia Isiraeli, kuma bũrũri wa ũkombo, ciana cia Isiraeli, kuma bũrũri wa ũkombo. Nyondo nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, unene waita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, unene waita ũnyitĩte. Thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ithima ciamaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani, tondũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene waita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene waita ũnyitĩte. Mwathani agocwo andi tondu ni twarathimwo muno afternoon no tugucoka na nigetha tuigwe uria Ngai arenda gutwira koguo ni tugu support gikundi giki kia evangelism na ni tukuhoya kiria wina kio tafadhali injiri no tutingimitwara na mbere tutari na mbeca through the patron ningihoya tukiria wina kio kuja tu support. Praise and worship endeleni na wimbo tugithi na mbere na
Victoria, era bonde watu, Yesu oka akejera, moyo niwe ukaheana, Yesu oka akejera, moyo niwe ukaheana. Todo nega otana, Eina, Majehova, Unene waita unitete, Eina, Majehova, Unene waita unitete. Todo nega otana, Eina, Majehova, Unene waita unitete, Eina, Majehova, Unene waita unitete. Thank you so much. Kaigua moya murathime na mwike wega. Niguria Deacon Smoke and Jane Muhio. Tafadhali kuja uombe hizi sadaka. Rugame ina iguru. Ngai witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani nĩ twanyiha mũno mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho ona kũgatha rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩtie mahinda maya watũkinyia Mwathani, na tũgagũcokeria ngatho mũno Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, na ũrĩa Mwathani watwarĩria na njĩra nene mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Tũtingĩenda Mwathani gũkua ũndũ ona mũnini o ũguo tũhũ Ngai, nĩ tũkũmenya mũno nĩ mũgambo waku Ngai witũ ũraria, ũgatũkania Mwathani na ũgatuonia njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgera Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩgatha na twakwĩra nĩ wega mũno makĩria Ngai. Mamwe ma macio Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya ma mwanya watũhe, na nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai, na ũrĩa watwathire atĩ tũtiagĩrĩire gũka o ũguo moko matheru Mwathani, na ũguo Jehova Ngai nĩguo tũgĩkĩte, tũgagwathĩkĩra Ngai witũ wa matu-inĩ, tũgoka na indo ici Mwathani twarehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Na rĩu kũgerera wathĩki ũyũ Mwathani nĩ twagĩkũhoya na ũndũ wa tha ciaku Ngai, nĩ ũngĩtũrathima Mwathani, nĩ ũngĩrathima andũ aya aku Ngai witũ wa matu-inĩ, maumagarĩra mao na macokero mao Ngai witũ, maririkane ũmarathime Mwathani, rathima mawĩra mao Ngai, ũrathime mĩciĩ yao Mwathani, ũrathime ihiko ciothe Ngai witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha Mwathani tũtikanae gũkanerira Ngai atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tuonage o faida thutha wa faida Ngai witũ wa matu-inĩ. Ici nacio Mwathani twamũkĩra, twahoya ũciĩrathime Ngai ithe witũ, twaciĩtenga na iria ingĩ twatiga mĩhuko-inĩ itũ, twahoya Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, ithiĩ na mbere na kũruta wĩra waku na injiri yaku ĩthereme wega-inĩ waku na mũrũgũ ũcio Jesu Kristo Mwathani twahoya, amen. Thank you. Chairman, karibu. Praise the Lord. Amen. Mwadora todo ti kawaida. Tigo. Lakini kuna jambo moja ambalo limeingia wakati nimetagaza. Let me say. Let me read as it is to all. Ni kuhusu the pastoral session. Receive Christian greetings. The pastoral session is scheduled on Saturday, 11th of April, 2026 at 8 a.m. at Sociani Church. We shall receive members with needs and then proceed with graduation of those who have gone through catechism. The purpose of this letter, therefore, is to request the LCCs to forward the names of members with various needs who have already been received by elders at the congregational levels by Tuesday, 8th April. In addition, we shall include names of infants due for baptism from full members. Thank you as we continue
to work in God's vineyard in Christ service, Elder Joseph Gujiri Maina, the session clerk. In short, kwina pastoral session mweri 11 wa kana. Turi hamwe? Koguo ri members aria othe monete athuri na nimerenda gutuo full members ni magoka mweri 11 wa kana na nĩ thaa 2 nigetha mono ni athuri a parish kana session nigetha metĩkĩrio gũthiĩ kĩrathi. Gĩcagi taugaga atĩrĩrĩ kĩama kĩa mabata kana tiguo. And again, arĩa othe mena ciana na nĩ full members na nĩ marenda gũbatithĩrio ciana through the district elder matware marĩtwa ma ciana icio through the district elders. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo? O rĩu tene mwathani amwĩke wega na mũrathime. Na nĩ kũrĩ still maybe you are there na wanenda gũtuĩka full member wa kanitha ũyũ. Na rĩngĩ nĩ wetĩtwo through our secretary ukandĩkĩrwo message ũke kĩrathi na ndũrĩ woka. Ti kĩrathi. Pastoral session na ndũrĩ woka. Onawe rĩ wĩ wa itari rĩu. Tũrĩ hamwe? God bless you. Chair. Tupigie Dakimani makofi. Basi masaa imeenda sana kulingana na vile huwa tunamaliza saa 7:30 thaa 8 ni ciakinya. No ni atiriri mathari na murata wake maumete Gikuyu ri. Ona mangiathie ndagika 5 iku twendire ni mangaigwa he handu matigetie. Turi arathime. Twarie kuma ngoro-ini yaku. Turi arathime. Tuthuri tu ni toru madakwira. Ni toru. Twana naga ndo na nie ndi muira tuthuri tu tuikaraga gate-ini nginya kanitha-ini guko nginya andu makanjia guthira na andu me micii maikarite micii tuthuri tu turohoto in Jesus name. Tunakupagia very soon, utaniambia very soon. Kole ndo tokugiria moke okay utotu niguo hii bas. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Wapi makofi ya mhubiri wetu? Maundu manarua narua Toni ndiye ndawaikaria githomo no muthe itikirai tuge maya. Haya. Umuthe ni muramenya twina worship experience. Ni muramenya muhujia witu ego uko. Ni muramenya oguo. Rugama ruce. Ni uyu na nitumuhithira hindi ya githungu. Tugire ni aroka. Tutikwendaga mamenye mamwana mauga ati tukimwonire tutikwamwenda ringi. Tumuhithire tauga ni aroka no ni uyu. Ye kugana muhore rohero mata hanini. Anatosha ama hatoshi? Unajua hiyo ni kiojo. Kitabu yake iko hapa. Wote ndio sigana madam 500 bas ni magana matano. Lili niko heo kana kugura uga lili niko heo kana kugura nalipa cash lili ndarathimiro. Therefore thegio muno ri ndarathimiro to na nie ndiri ukari na nie ndiri wiru mundu kwenda ndimurathime no ndimurathime give back. Mundu kwenda ndimurathime no tiriri ndathi guthoma biu rugama ringi oyo moigwa wega ginya ari muthigari kuria State House gutiri ndu atoy miaka yo yothe ari soldier wega riu ni ate atoy mutiuke riu mainukari ni mugucoka ariai twambe twarie ni tutige itheru ni hora mathani mutimatiramakia na uria wana muku horo akaranja ni tugucoka tucoke guku twira mathani ni agirire itiguoi na tuthuri toto no tathinite ni tuthuri toto 25 andu makahingurira guthie nja tuthuri tukoka rugama hau mibango ya nyi guthie nja tukarema micii igathuka mundu ara mutongu mundu wina nyumba ona itirihago. You see tuthuri toto ni twaganu muno na ni twenda gukomithia tuthuri toguo turohoto in Jesus eni no na kiria kina bata muno ni uria kanua gaku karauga twa confess gutiri undu ungi koguo itutiagicoka ithuothe na mwitikire gutiri
gutire kindu twina kio no ni ati muthie muco na ngikorwo wina kindu kinini tonya haha thutha nyua tumai nyua gasoda ria chips uco na Ngai ni akurathima ithue twamwira na twamuthaitha ukai turathimo ni Ngai nginya aria maikaraga kunene kujeni just come back toga wega muno riria turahoithio mahoya manene na andu me haria nja tigai gutonya hindi iyo no kumuririkania tu ni federa ya mwathani kihaicio na federa kihaicio na marimo ni oi andu othe marugama attention ona thigari ona federa cia kuria wacifu na kwa president ona kundu guothe andu marugamaga attention federa kihaicio ria turahoithio rugamai mahoya marika tonyai okuririkania andu aitu tukauga athuri na atumia ekei athuri atumia muke na athuri anyu to observe tukona mutumia atwiga atungata muno muthuri auma guku akora no tuthuri tutu na ne toru muno mutumia agatungata muthuri agatungata wega muno guthiathia mutumia akora ito tuthuri tutu ni turatuthenia muno tuthuri tutu tuga tuhoto in Jesus name koguo andu ni moke na family andu ni moke kanitha ino ni ihure ta gukenaga ni my friend Paulo wikaraga haria ona ni ndauga ma ukoraga yurite ni gugaikaraga handu hangi niguo andu makahota gucenjia position ona arata aitu master house cia maitu ona no muko kwaihura andu maihare gutiri gite kia mundu ona haha ndi tuhaku guthagama kire mundu aikare haria hothe ekuhota itiguo kuihure itiguo andu aitu kana kaidauga uru tuikaraga na magapu mai haha uguo niyo na ingihoya former chairman wa PCMF athuri arata kwa hau ukaiha haho mukage haha ukagai haha na patron ututaithie andu no moke guku mbere Yesu akihutokera haha akugeithia uguo ukerathimiro etiguoi haha mbere ni hega hena thayo etiguoi good haya kuri andu ma supportire uhoro uyu wa muthi maraheana indo ciao tumere atia nu urathimagwo nu ungeimo ndo kurathimana nu ungiheana muno age muroheo ni Ngai ni undu wa gutu support riria tuthirite ta turathira ni tukota kana tutikota patron oragie u tugwika atia patron oragie tukuria tuwika atia patron bitu gutire kieha na gutire maithori ni tondu ndeto eno andu mamioete wega muno murorathimo ni Ngai ugai ameni turahiro material ni mundu haria aroga barabara ino ni thukite muno na ni twatumana ta kanitha twatumana o tondu haha niho tugeragira neno ni itu tutie guthukirio barabara ni marori macio ni turatumana matigo tuthukiria turahiro haha tuthondekero oko ni barabara tuthondekero gaitu gagithondeko wega gekiro mahiga wega fiu na carago ni tugutuma tondu ni njui niku tutie guthukirio barabara tondu ni twahiro mahiga twekera mahiga arori magoka magatuthukiria na magatuhikira parking we are very serious koguo ni ati turahiro ungirora ha 10 bob heana indo ciaku hena material iharia barabara ino aina moguo aria moga na ngari ati kuma Monday patron Elder Joe hiyo barabara itagerezwe mara moja kama haitatosha mtuongezee handiko tuthondeke barabara hiyo itu hau hage ni ati Commonwealth District Motigo mwirane Central District of the class mwirane mwanamenya horo mweri 12 twina muthenya munene wa gucokia ngatho na ni kuria ugati tugaga rimwe tugaga atiriri ngatho ri no nginya mundu ni imenyeke mwathani andathimite ndoka ndi smart mutionaga ni muonaga ko ndi kurathimo kati kurathimo wagitigera ndiki kuheana ndu okoro nduheane kai itikayo kohete ndugetigire mundu atikana ne kumenya kana we muhegana nduri muhe tionaga angi makirugaruga bururi wene ati mathia gwikira practice akage ndu mathia bururi wene kurugarugira guku ni marathimitwo guku magathie nginya kwene kurugarugira gwikira practice kou uguo murorathimo ni Ngai ni ahe andu mathia nginya kurugaruga kwene makaigua wega obstacles iria cikiragwo ni ngoma tuthuri tu ni turu muno tuhingurire andu mahote
Anda mathi maruga roge nginya Uganda na ki. Kwere ndathiaga ndathiaga utuko na muthenya. Ura na ndingihota guthii. Tothuri tu torohoto. Haya, request ici hurite kuri yo ndacia request. Ni murenda uka mweri imwe Easter githomo. Twenda kuria haha, twati bata tuke andu atano. Mweri cigana riu? Ni Friday. Good Friday ni mweri 3. Ni murenda uka Friday? Asa. Haya. Atiri bata tuke guku na angini mandikite guku. Itugo twana message hau. Niga na marenda guka. Friday tuka twere mwathani ni wega. Kando goke ni undu wakwa ai, uka ni undu waku tondu ni gutiri kondo ingigutwara muno no ukwira ati Jesu ni mwega na Jesu ni endete andu honoka. Niga na marenda guka mweri wa guoko iguru mweri Friday. Kana mwe mwawira. Mwe mawira. Ni mugoka. Riu twina ku. Twaria niguo tuge githomo ni kuri kana gutiri. Akiri okuga tukugira guku. Paulo ni ariko marenda guka mweri Friday niguo tukiugere kwina service. Friday guoko iguru. Haya, gutire githomo ni gikare. Haya, tusoke hwaini. Secretaries all their district. Haya, dikiriria. Secretaries all their district. Isi to 19. Totwarane haha. Ma secretary mothe 19 ma district. Tucemanie haha, tuthie haha ho, tucoke oguo, tumwire kaundu keho. Ma secretary ma district isi to 19. Ma secretaries only. Okoro secretary deriku arugamiriro ni coordinator. Okoro arugamiriro ni coordinator, arugamiriro ni treasurer. Every district. Oguo niguo kuri. Tatuonie sa hwaini gukorwo kuhana atia na no we kuo na kiri guku. Tatuonie hau. Na sadi utwire tondu tukaria gia thiri no goka. Tatuire hau. Worship him, must worship in spirit and in God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. Thank you, Jesus. Worship him. John chapter 4, verses 24. What a honor and a privilege, Lord. On Sunday, 29th March 2026, BCEA Society Church welcomes you to our forward and afternoon of worship. Oh, Jesus. Guderera Utugine. Yes, Lord, we believe in you, Lord. Prepare your heart for a powerful encounter in God's presence. Our worship minister of the day, Lucy Wageshi. Come on, worship him. Worship is more than a song. Chineke, together with BCEA Society Praise Team, will let our hearts seek God in spirit and in truth. Jesus reign. Jesus reign. Sunday, 29th March, a beautiful moment of worship awaits you. Come ready to sing for the Lord as we rejoice and worship, celebrating His goodness. Tukutane tuliinue jina la Bwana. Karibuni sana. On this Sunday, the 5th of April 2026, at BCEA Society Church, hosted by the parish minister, Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the BCEA Society Church Fraternity, we worship. The speaker of the day, our very own Reverend Albert Gikonyo. BCEA Society Church, Oasis of Love.
Bwana asifiwe. Nitwakinya mwisho wa githomo gitu kia umuthi na tutikariganwo ni gucoka uguo tweru. Ni ngutongoragia gitagwo Margaret wa Njirwa Gathirimo na makiria moguo ndi muhonoku. Ndamuicira wiki njega na Easter njega, Ngai amurathime. Turugamei, turugamei, turugamei. Turugamei, turugamei, turugamei. Turugamei, turugamei, turugamei. Turugamei, turugamei, turugamei. Gutorwerera mwathani Ngai na tondu mwathani ni tukwendete ri ni ugutuhonokia ni ugututeithia ni ugututeithura ni tondu ni tukwendete tuteithure mwathani mathina-ini mwathani maria twana ikariro mwathani ni thu citu ciuragia tugakua ri thu citu ciuragia twikaga atia thu citu ni Saitani ndendaga tugithie na mbere ndendaga micii itu igithie na mbere ndendaga mawira maitu mathie na mbere ndendaga tugikura Saitani twakwagithia kiene na twagukuma na twauga we muhote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithwe tutigukua ni tugutura muoyo tuture tuganaga mawiko maku Ngai maria wikagira ndungata ciaku tondu ni utwendete mwathani. Ni wega ni gutwe kigongona ya sociani turia tukaga mwathani tugakena niwe tugakuinira mwathani ugatuigwa ugatuhingiria ugatuhonia ugatwika wega. Twauga ni wega Ngai, twauga ni wega Ngai, twauga ni wega Ngai. Mibango itu yothe mwathani i moko-ini maku Ngai, gutherama gwitu mwathani kwi moko-ini maku Ngai, utonga witu mwathani wothe mwathani wa nyumba ino na andu aku mwathani wi moko-ini maku Ngai. Mwathani Ngai wa matu-ini kugacira mwathani kwi moko-ini maku Ngai. Mwathani twakuhoya twendithirie maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twarathima ndungata ici ciaku Ngai, twauga ndungata ici ni ndathime, gutire mundu ungi maruma, gutire mundu ungi maririra. Ndungata ici ciaku ni ndathime, meke wega mwathani. Biacara citu mwathani ciothe cia nyumba ino mwathani wa matu-ini watuheire, twauga ni ndathime, twauga ni ndathime. Mawira mathani maria utuhete o kuria mundu arutaga wira, twahoya roho waku Ngai atawale na alete maraki. Baraka zako ndiye tunaomba Mungu wetu utufikishie, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Ni wega ni gutwenda uguo tuhu, ni wega ni gutwenda uguo tuhu. Mwathani twahoya turi hamwe na ithwi na ndukanareke mwathani tukona uru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tunyite guoko mwathani, tutwikanie mwathani mwena uria ungi, tunyite guoko mwathani utuhotanire bara ciothe na magerio ni tondu wa tuhotanira. Ngumo na ugoci baba witu, we ni we igucokerera baba. Ni twahoya mwathani Ngai matu-ini tugicoka mwathani Ngai matu-ini tutikaigue thina mwathani tuke tukuinire riu mwathani twina hinya. Igua mahoya maitu ni twaguthaitha ndandi witu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru. Andu a Ngai othe mauge amen. Now the grace and the wrath of and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.